ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Urumwe wito niguo hinya wito turitagema Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Riri nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũritagema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Morini yo no rarĩa kĩama ũmũthĩ nĩ ciko mdogo. Hey, ona niweka wega nĩ kũndirikania anjĩrĩria arenda kashi tareke nyambe ndengere hakiaringa withdraw M-Pesa. Rĩu ũthiũ gwake arie mũndũ takoragwo na float. We gwake ari kwagĩrĩte rĩu we ona ũngĩenda kũruta mbeca cigana ndaraga float thikũ ici. Niĩ kaĩ gwake arie ndithiaga rĩu we. Reke ngwĩre ongereire nginya stoko ya hardware. Ndĩreragwo araheirwo ngombo nĩ Amica Savings and Credit arabusti biashara. Ona atĩandĩkĩte anake atatũ a moko nĩ ũrĩa wĩra wĩingĩhĩte. Haiya ũguo Amica nĩ marekia andũ a biashara mbere ũguo. Nĩ kũria Amica Savings and Credit rĩu mena stock booster, ngombo ĩrĩa marahe ahũri a biashara ta hardware, duka, mũkawa, vibanda na ingĩ nyingĩ. Cerera rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ. Amica Savings and Credit, plans matter, live better. Ritho riendete kuona kindu githaka. Nyumba yothe igititwo na Omega Mabati ni ihana. Nyumba je gaze-ine wando. Mabati maitu ni high quality, gauge 28 na gauge 30 na thogora wito ni mubashirire pio. Wenda ko rebrand nyumba yaku ihane terejero, me rebrand na Omega Mabati. Omega Mabati matishejagia rangi na matumaga nyumba yaku ikorwo na kirekerero kiega na nituthikagiriria mavundi na tuka customize mabati maku. Tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza, Vimone 0715334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory Official. Modern Furniture Pacific areni athondeki a home furniture taite, itada, metha, dining sets na office furniture shegikiro kia iguru. Riu mena offer ya mwanya Valentine's season ino. Wagura giti, riu muraheo shopping voucher ya 5K kuma Quickmart Supermarket. Kumenye makiria wegi Modern Furniture Pacific. Ikara mitaboini ya kamemeka yukamu igi. Anko ya nini kori orare na niguo gwethete nikio taroya thimo jaki ya thimo njoke njeke atia uke twaje so tufange rupa simake hu mago gwibanga uragetwo ni mukuru we urona ni no riri nikio urare ni dio ngire goko ndaheo ma drum stick ida chamama ndaigua ni mehingite reke hingei katuria nginya ciake atukiambe turi ntukumukora sawa sawa ikore thi we baga sorry baga igire gatano gaka Team Shanjamuka magakorwo makimemerekia imwe kwa imwe kuma CBD Sunrise House Koja Poligania na Satima Sacco Stage tukiruguria Cascade Kitchen Kayoka Mwenge Kameme Kameme Kayoka Mwenge tukigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 riu ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahingura account ya KCB Gold Savings o deposit 5,000 ucoke usavage 5,500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu 50,000 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 hingura Gold Savings account na KCB umothe wihotanire. KCB Bank, for people for better. Thank you so
so much. Goko nigwa kameme kayo kamuige tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwa Chef Gathemba the Tea Master. Na wageithio ni Ben Githae. Mpendwa, nimesalimika sana mpendwa. Na wageithio ni Apostle Sammy K. Ndageithika muno Apostle turi hakuhi kuhingia the prophecy. Na wageithio ni wa City. Wa City uturaga ku long time. Wa City araiga eja mwini. Na wageithio ni Jeff wa Muthega Country Club. Wageithio muno uyu ngini mundu gwitwa Thombe Python kuria Nyeri. Shadiwa na Flux Collection. Wageithio ni mundu gwitwa Grace wa Samira Mobile. Dennis Itumbi amesalimia wewe. Brian wa Courage Waters. Wapa araiga mitambo-ini. Wapa ageithika muno makiria. Mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori. Akiwa Mwea. Right. Wageithio muno ni mundu gwitwa Dr. Betty Kariuki. Dr. Betty Kariuki akuria town. Good morning. Yes, mundu gwitwa MC Kashari akiwa Gilgil. Asante. Yes, na mundu gwitwa Mwaura wa Dositek. Very good. Na mundu gwitwa Simon Shoba wa Sherehe HQ. Anasema umtembelee one of these good days. Ona jogona wa Cascade mitambo-ini riu Cascade Kitchen tutikiri ku Friday gaya tukinyaniria. Ni this Friday. Aha koja. Wakorwo tugicanjamukira hau rucini tene. Tunyuo curu, tunyue cai special, turie pizza, irio ciothe cia kou na no tuguthi na mbere na gubanga horo ucio. Yes, this Friday tugacemania hau tugicanjamuka. Kama usano voithera ni akugeithia kuria Murang'a County na ageithie mundu gwitwo wa Maua. Yes, wa Maua geithika muno. Daudi wa Moi Avenue boda. Mr. Petkins akiwa na Nyuki. Elda Kiongo wa kuria gwetagwo Kiambu County na tugeithirie governor muno. Na wageithio ni mundu gwitwo Jose Arts mena Bansi. Very good. Anasema wa continue Baba Jao na wa Fraje wa Kirere, asante sana. Na muthenya wa umuthi ni undu wa aria mauma cai-ini wa umuthi. Aria manyua cai tugukorwo tukimatuga. Mundu wothe wanyua cai tugutuga andu 50. 50 people. Tucoke tutuge andu angi 300 a cai ni cai watu na lipa chai yako ngiri watu 50. 50 people. Na warikia kunyua cai aria othe makugeria kuriha biru, we urenda turihe biru yaku ya nyumba, renti, tulipe biru yako ya rent, ngakone gwikira ka gas, tulipe biru yako ya shopping, tulipe biru yako yoyote, tukuriha biru yaku na tugwakire muturira waku. No ile cia cai ni guaranteed giri chai, tunalipa chai ya thou. Mundu wothe wanyua cai andu 50, andu 50 people, andu 300 turihe biru yao tuwajenge na ni kuhora star 770 hash star 770 hena mathanduku 5 uthure ithanduku rimwe wena mweke wa kuhotana nginyagia ngiri 100 umuthi na kwina jackpot ya milioni 1 na to uguo twina instant winners aria manyua cai 50 na tucoke tukorwo twina hotani atatu muthenya wa umuthi na mbeca icio uraciona hau ati urahura star 770 hash. Umeshika star 770 hash. Sokera ringi star 770 hash. Yes. Wahingura thiini ni ukuona box ithano. Box ithano. Yes. O box ina mbeca. O box ina mbeca. Wona wacagura box ira wacagura. Kuma kana ciringi 100 weterere tukorwo tukiriha biru yo yaku nayo. Na wauga twina andu 50 aria maragia o mundu ngiri 1. Acio na ni gucererwo macererwo cai ugubati kunyuo tha icio no tugukiunyua o tha ici no tukumagurira cai mathaa macio mangi o mathaini ma tugicanjamuka andu 50 andu 3 mundu ngiri 100 na ni kuhura star 770 hash star 770 hash thura ithanduku ria mbere kana nginya ria gatano star 770 hash na thutha ucio ukorwo wi umwe aria tukunyua cai wa ngiri 1 na kana tukorwo tugikurihira biru ya nginyagia 100,000 Kenya shillings. Ndukariganirwo kwina instant win ya 1 million Kenya shillings. DJ Eri Muru ni akugeithia. Ndageithika muno DJ Wela Muru. Nene ni akugeithia raiga salimia Team Master. Dereva ndageithika muno. Nancy wa Wangige rauga ndimutuge na ngiri 100 hura star 770 hash. Yes, wigire na mbeca hau. Aha. Jora muage koba no 7 star 770 hash. Mudogo etwo Kenyita. Aranyua chai na crips. Haya. Rwabona. Cia cinnamon. Ona ni ukwenda gikingihura star 770 hash Kenyita witu
mitambo-ini Lydia wa Maathai ona Njogu wa Wachira mitambo-ini maestro maestro mitambo-ini. Thank you so much maestro. Maestro ajira ndimuhure ngukuhurira maestro kana arenda kuhurirwo tethi raini-ini ya thimu anyue cai. Anyway, hura biru ino ya Modern Furniture nigetha tuingire imwe kwa mwe nginya kure muthikavu wito our Lord Bishop Bishop Dr. JJ kuma kure priesthood na ndege yake ni hindi iraland in 3 minutes. We should be here. Lipa hiyo bill ya Modern. Yes, Modern Furniture berene aba woe na beno ya thimu ya Modern Furniture Pacific wabo ikaena na aba modo joke gutaririe. Namba ya Modern Furniture Pacific ni 0709 66 8700 0709 668700. Modern Furniture Pacific ni Edia aitada metha dining sets office furniture na indo ingĩ cia nyũmba mĩthemba mĩingĩ mena semi recliners low backs L seats antique sofas na indo ingĩ nyingĩ. Aya nĩ magũthondekagĩra kũringana ũrĩa we ũrenda na ngora ciao nĩ itiganĩte ũguo we no gũcagũra kũringana ũrĩa ũrenda nyũmba yaku ĩkorwo. Mena showroom Nairobi mwena wa Ruiru ha bypass thutha wa Clayworks Kenya harĩa Agri Park West Business Center. Ningĩ mena showroom kũrĩa Nyeri Scooter Rũring'o barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Nyeri. Mena showroom ningĩ mwena wa Naikuru harĩa section 58. Kwaranĩria na Modern Furniture Pacific hũra o rĩngĩ 0709 668700. Obuku gĩtĩ gĩaku na nĩmekaga delivery harĩa hothe ũrĩ. Shiro Muchai araiga mitambo-ini. Hi Shiro Muchai. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa na niĩ nĩndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377#. Wagatano mweri 28 2025 ni muthenya munene muno Nairobi CBD tukiruguria OTC Wholesale Mall iria eigana thavina kuneneha iturumete Race Course Road ritho-ini kuma Marigiti na Mashako. Nyũmba ĩrĩa thaka muno ya kuhurira biashara ĩkanua-inĩ ka mbeca. Andũ a mbere 50 ku book space ni makaheo super discount. Tukegangara live na kameme kayo ka muingi tugitaravwo ni Gathaia Dennis na ngoni wa Thoita JKA iko wima. MC ni Karagwa Muraya na nie Jegeman and the Bad. Ko book stall yaku hura 0712144485. Inyo menyete atireu Airtel ni marathaitira ciringi yaku ukahuthira o mbeca nini ukaheo mikahuro mingi. Mena smart bundle ĩrĩa ũrahũthĩra o ngiri ĩmwe tu harĩ mweri ukaheo 30 GB ndagĩka nyingĩ mũno cia kwaria na SMS ũtangĩnina. Kumenya maingĩ megiĩ smart bundle nĩ rũciinĩ tũkĩarahũka mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 28 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo Kamboy Gemeka Memefem Mekola ito Meka Memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ciendete wega thaa 5 na ndagĩka 29 na gĩkinya thaa 5 na ndagĩka 33 ngũkorwo ngũreheire mũthikabu witũ. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ cai andũ 50 no marĩnyua rũciũ tukaunywa harĩa thaa 4. Andũ 50 wa ngiri tulipe hiyo chai haraka na kuma hau andũ 3 ũmũthĩ tũmatige na ngiri gana rĩmwe tũmatuge na 100,000 Kenya shillings. Urahũra *770# ugacarũgũra ithandũkũ rĩa mbere kana nginyagia rĩa gatano ciringi gana rĩmwe peke yake na nginyagia wĩna mweke wa kũhotana nginya 1 million Kenya shillings. Na no wega gũkwĩra atĩ urahũra *770# tũkorwo tũgĩgũtuga
tugutuga na ngirigana rimwe na kuri andu 50 tugutuga na cai wa 1000 Kenya shillings. Ukipata tu thao bana inaniokolea. Ujua ni ya chai randomly. Yes. Si hata si kushinda. Hiyo ni random. Randomly 50 people. Thao. Very, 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 very fast. Tia people daily. Tukinyitirira mathaga maitu. Niturakurehera Wima Fest Eneido Edition. Ni Saturday mweri mwe March Korea. New Rain Hotel Kenyatta Road. The dynamic magical duo. Board chair Gathaya Dance. Sek Jane Koni Wadhoito. On stage, Chef Gathemba, Jimmy Kaji, Moch, Morewa Kevin, Bote Jog, Kuvai, Joe Mathenge Nagyaiki, Nyotuko Wagwe, Turura Mekwekwe, Narwebo Mushi, Yokane Gerrioro Summit, Juvenile is the band, Jose Gatutura, Joy Wamashari, Eddie Gatheng, na special appearance, Yamulima Maestro, Jogu Wawashira, Kwekira Regular, Negrimo na Matano, VIP, ni Shirigigiri Dato, na VVIP, Shirigigiri Dano, Wegole advance tickets, star 826 star 54 hash. Igogona riri nirogomereirwo ni Kameme Kayuka Moigi na Kameme TV. Wima First Eneido Edition. Don't miss out. Right, koiwa Rosie Beauty kore gwito Nyahururu dakire mitambo-ini. Na wageithio muno ni Liz wa Pesa Paints and Hardware. Ona kairitu getagwo Milka Ndegwa akamiliki Space Land Limited karaiga ke mitambo-ini. Kenywa wa Farmfort. Ona Kenywa wa iratu ndakigeithikire ho. Matwarane oguo. Wa Maono Lands Limited. Asalimike sana. Kororia TV akinyire tene muno. Mudogo gwitwo Mora wa Trocadero. Martin Janet etereire muthikafu muno. Niageithika muno na MC wa Mutingoe. Ona Magi Kamau araiga etereire muthikafu. Na niende Tati Master Goiga. Na Zakare wa Daro, Karaja Fudi wa Guo. Na he mwalimu urakuira kuria gwitu. Pole sana. Junction ya haria haito ya machinery. Etagwo Mr. George Maina. George Maina. Andu aingi mamwita mwalimu George. Na ni murata wa Roja muno tondu ni neighbors haria kuria makiciarirwo kuria Forest 1. Arahurirwo ni ngari mutino muru muno na junction iyo ni koretwo very notorious. Tondu fareo ni njari yantigirwo njari ta super highway. Tutire na bridge, gutire na bumps, gutire na ke. Koguo horo cio ni ndiraũnyitire na ndiraigua ta uma mohoro-ini. Tukahena pole sana kuri family ya George, Mr. George Maina. Mwalimu Maina ari mwalimu for many years. Na family ya kuria Forest 1 ona family yothe na ikaria kuria gwitu machinery Forest 1 ngamuhe pole sana. Pole na Ngai amahe thayo. True. Na niko ndakuga kaundu. Na ndagike mo muthikafu akwe ha ona ni ndaje kurugama. Thank you. Botigere ke boy shoke thi. Ni ngoigua matome ha timo mararugama. Ngwenda kuga ni thank you muno baby team. Thank you. Ni undu wa kwaragia ma. Yes. Onjeria cia kinya thaa 5 ni uri o haskafu. Ndena nyue. Uri no nyue. Ona rubo ruria ngwendete rwa kurumira migunda. Wajacari mareke tuhure rucio. Tarwana guku. Muthikafu no agukirimira migunda thaa icio mani. Kende muhurire ici cia riri. Ende ni goka na ni ukerira. Tamaka. Turehere muthikafu. Nigetha atugithie uguo. Muthikafu atanoka tarugama. Tarwana guku. Nie. He. Rugama tu rorena guku. Kai Jesus, tacokera. Tia maguta. Tia maguta uri na nyorora na guku. Kana gaku last born kenda miaka igana? How old is your last born? 2. 2. Oh. Nenda riri. Ni ngwiritwo. Ngiuma nyumba ri. Kuma na thuria kuruta wira ucio renda kuruta. Thaka riri. Nawe Johnny Mwendwa na
hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira. Thank you so much. Ucio ari alumni wa Nyandarua High School mathomaga na Roja. Wow. Na riu akĩrĩ hau CDM Kĩratũ, we have the honors to introduce, to have our own. Ũyũ nĩ witũ. Nĩ gabuku rĩu ndĩretha kũrĩa nyandĩkaga. Check your notes well. Eriga kĩũria ciũria rĩu ndwakĩmenya rĩu baba rake ndũmenya mundirio okĩra nacio. Rĩu ahota kũhetũka nayo rĩu atĩrĩrĩ. Akũria, what did we run? Nĩ ona Apollo no ũtũtetagĩra. Naigua mũthikabu my Lord Bishop Muthea nake na bara. Rĩu no akĩigua ũhoro ũcio. Rĩu ndĩna notes. In this time, we are so honored, honestly, and God is our witness, to introduce these goats, these gentlemen here, our own Dagitari Bishop JJ Gitahi. Wow. Nake nĩ mwega, nĩ aragia ta Bishop witũ mũheri. Aragia ba. This is not an advertising company. Wako, shut up. Rĩu nĩ athuri arĩa metagwo the goat. Ndũngĩkinya hau no re behave like a rabbit. No. Ta thungura. He is our goat. We have missed a full session last week. Yes. Niĩ ha personally ndĩna gabara kanini gakwa nĩ personal behind the scenes nĩ ndekereirie Tuesday. No. Na ndamake. Maka. Ona ndekũhũra. No ũrĩa rũnjaigaga atĩ nĩ ngũkũrehera waru. Agagũka ndũngĩmũra wagira gũka rĩngĩ. Ndũngĩmũnegenia. Ona ndakiuga ndagũka. It's your own problem. Wendo thũkũme ũgũre waru thoko. Ũgatwaragĩra tũcukũrwo nawe. Ũngĩeterera nyone kana kwĩna explanation. Ai ndĩ ndamuona. Nothing came forth. Now, of course, our own Bishop, our Lord Bishop Muthea, looking very smart in a very good shirt. Ici tuciona na muthuri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Ici nĩcio presidential. Ici nĩcio ciĩtagwo presidential. Koguo nĩwe kwamba ageithanie. Tũcoke tũthiĩ kũrĩ my Lord Bishop Nyandarua 1. Na nigoya ikaroirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Junior wa Gĩthogoro, ikaroirwo nĩ Jose Gatutura, Fatso Kamoko na Purity Nduta Macharia. Acio nĩo mararũĩra? Acio nĩo mararũĩra Nyandarua 5. Purity nĩ ambehere. Ona kũngĩanjio na Nyandarua harĩa yanjĩtie. We na actually Archbishop wa Ng'ombe. Acio nĩo ana gũkũ. Woigĩrwo Furaĩ. Koguo acio mena Archbishop wa Ng'ombe. Ũcio nĩwe neighbor Purity. Nĩũrona ũrĩa ũmwe nĩ Archbishop wa Ng'ombe. Ũcio ũngĩ nĩ Purity. Tafakari haya. My Lord Bishop Muthea. Yes. Good morning. Morning to you. Mwathani Ngai arogocwo. Kumio muno. Akumio muno. Tũmũkumia Yesu Kristo. Tũmũkumia hĩndĩ ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Tũtiagĩũka. Karibu. Rĩu nĩguo tũgĩtindĩke mwaro harĩa wagĩtigĩirwo. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ baba. And you're looking very smart. Thank you very much. Matonyo nĩ biũ. Nĩho. No rĩu maya ndũhotaga gũthiĩ namo kanitha. Rĩu maya ũgoka namo tondũ rĩu kanitha no nginya wĩkĩre kara. Thank. Kanitha na wea rĩu no nginya ngojikĩtio ritho rĩngĩ. Na rĩrona no rĩracera. Gĩro itonyo tiria ndini. Tiria ndini. Ũmenye we nĩ warĩire mĩhĩtwa. Ũkiuga nĩ gũtungata. Na hatirĩ itherũ. Hatirĩ itherũ. Ũkehĩta gũtungata na gwathĩkĩra ofici. Amen. None nĩ ũrĩa ũrĩho. Geithia mũthikĩrĩria. Niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Bishop Samuel Muthea. Yes. Kamau. Wa Kamau. Nĩguo. Kuma kũrĩa Priesthood. Yes. Fellowship Church. Umĩte kuma na ti njorua ya kothi. Gũciarwo. Ndambĩrĩria ta ũrĩa ioro njethia gũciarwo. Umĩte kwanyu nĩkũ? Ndĩ Mũcatha. Aya. Nĩkĩo tamakaga. Nĩ ihiga rĩũmũ. Nyenjetwo kwarĩa ĩho nyũmũ wega. Nĩ ngoretwo ngĩkuma thutha. Thank you. Na ti ũhoro wa kuma thutha kĩa wega.
nä tweragwo stalking na cai å cio waihå rä ngå re tondå hena maå ndå nyonete matarä ma kawaida må thenya webä ra wega mwena må ndå wä na makå hia nginya akiuga njamå rä kinyio hau ndå ngä gä ka å guo yakwa reke ngĩhere tondũ ũhoro ũcio nĩ ndĩreheirwo nginya nĩ batha mũhũhũ na batha mũrira batha wa mũgũnda so many complaints nĩ tũkũgeria to balance online na to balance rĩu arata aitũ mwathani arotũteithia amen na nĩ egũgũteithia o nawe nĩguo tondũ nĩ harĩa itarenda gũtaterithia please tigia cai ũcio nĩ ngũita mbeca cai ũcio ũsambaratike man will be poured au nĩ hega biũ thank you na ndĩ mũkenu thank you ngai ũyũ witũ rĩ ona twahoya ona twehinga nĩ tũrabatara kĩndũ kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ekĩrĩire mũno nĩ kũ-reason thĩinĩ wa Isaiah chapter 1 verse 18 kĩrĩga come with reason yes ona ndĩratinda akiuga ati come and pray. Yeah, come that's with reason. powerful because we are starting Lent next week on Wednesday. Ash Wednesday. Tokwihinga tukwihinga tokwinyerekia tukwinyerekia. Kai tucire. Tucire na Ngai. Maundu macio murenda ri. Tukumahingia na formula iriku. Ngai ni endete mundu rahuthira hakiri muno. Tondu Ngai ndaromba ringi. Arenda umbi wake uthie na mbere na kiri hinya wa kumba meciria-ini ma mundu. Koguo thina twina naguo muingi muno. Ni kuhonia hakiri. Ni tondu hau niho umbi urathi na mbere. Yes. Tariu no gitinda ukihoera mundu muguruki. Uguruki utangimuma. Mundu ucio ndari sawa. No nginya umwe ni uguruki. Tombo wake ti stable. Yes. Ikio toka kurigitwo. Niguo muonere witu. Wagirire ritho ringithera. Yes. Mwiri wothe ni wathera. Muonere wa maundu. Ona mwikire. Na mundu atuika akireciragia. Wow. Mandiko maratwira mundu atuikaga kiu eciragia. Ona ngitiro kimuhoera agatuika kiu eciragia. Atagakiria mihake yo hau. Yeah. Egutura uguo. Wow. Mundu hinya muno kuruta ni undu muhuthu muno kuruta mundu gicagi. No ndu muritu muno kumuruta ugicagi thiini wake. Na undu ucio ni undu utumite thererukiro ndathikiria muthuri uyu. Ngamenya thina witu muno ri nduregeire pati ingi ona kuma haha ucoka na iguru mutwe haha gucoka u na muno rikiria yes hau niho turabatara kuhingurwo wega na niho oka gutuhingura na niho oka tuka kuhingurwo amen ena thubana ciothe yes no muthe ndona akuite gatwero egutugwa omuthe ni egutunyorotha aragona ari uguo wonderful. Nashukuru sana. Karibu sana. Asante. That is so powerful. Yes. Have you heard the word? Yes, I have. Wow. Twanjĩrĩrie na kiugo kĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tũgathiĩ to our one and only His Eminence. Na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ athikagĩrĩrio nĩ athikabu aingĩ. Archbishop matongoretio ni Bishop Muheria, Archbishop wa Ng'ombe, Evangelist Teresia, Bishop Muthe, Bishop Wanderi, Michael Wanderi, all the name of fans ake. That is so wonderful. And of course, ashirika a priesthood, Nyandarua na theo the hado ya Roma. We welcome you, sir. Good morning, Papa. Good morning. Looking very, very smart. Thank you. Mothe ni wekira matonyo makuruta wira. Omothe na ngeithi ciaku cianjirie the nacera cia rucini. Muiritu wetagwo Wanjiko ni munene wa Qatar Airlines. Ajira no nginya aka get the privilege gukorwo akiumbuka na ubuke na Qatar Airlines. Ati ni maheagwo complimentary or something. Na ajira ndemugeithie muno na mamu wetagwo Caroline Wanjiko na Aran Njuguna mekuria gitaru itura ria Itanga. Wonderful. Na age aige Meri wa Weru ni munene wa CID haria Starehe guku Starehe na age aige the goat ni wetereirwo makiri na makiri aria me online. Thank you. Riu kahinda ne gaku muthikabu wako. Ndakena muno wa mbere ngugeithie. Ni ndageithika. Ni tuarano riu ni wiki igiri na he maundu metagwo ndaramiaka. Niguo ndaramiaka na events iria happenaga in a span of 365 days. Yes.
mugataramo event iria ciahaneka ikahe miaka maritwa nao ni ndaraga miaka yakwa riu na wiki tuonana ngamenya ndakura another week riu na wiki wengine urathukiirie tondu ndavira kone ndarahingicanire so now I don't know how old I am we mutukanire ndaraga na wiki tuonana ngamenya ndakura 7 days riu ndiramenya ni atia no tondu stacy haha no we mwega ndi mwega I'm good you're looking very sharp and the suit is very amazing na ugakorwo we very relaxed. I am a bit relaxed, but I say that not in very much my good form. But the body will warm up. No mwere ni uko warm up. Will warm up. No kuma rire ndako themegire. Ni wiguite wega hanini. Tikoretwo this hour. I think do you need mubura? Na ebura no weta kwethaga na akiuru. Ni ethaga. Gwitu bari ituri kana muhiriga witu nduriretwa muthoni. Riu haha niho thina ugiagira either uri cenjia ritwa getha thina wakwa thire riu tuikaga mami witu haha na no muhiriga nduroneka muthoni handu riu thina wakwa andutia hau ungoraga nginya mucii ndathie gukoma ngero ni uraririkana rucio na kirumba riu thina wandutirie na mucii uri magana murao wakwa Rocine oigua nĩ ngorokete kũndũ kũu thinacara wĩna nĩ ũrokaga ndaigua wakorora nĩ ũrokaga ndamenya gũkonganĩtie ũrokaga mũrokĩra ũrokagwo kwa Nyambura nĩ kwa Nyambura ũkarokagwo tene nĩ ũndũ wa gũkĩruta mwĩrĩ na viewing na kũrĩa ũratwarwo kũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ mweherie jamu nĩ distance kũruta mwĩrĩ kũhoera kuona kĩra ngari nĩ kũrokagwo tene rĩu Tuesdays gwakwa kũhanire kwa Nyambura kundokera no ndikire uru baba aca nduri mundu muru ndiri uru no gutegera andu aya kaugi nigetha tutige kwĩita tutige kuguruka tutige depression tutige nyanikano tutige rumena tutige envy na tondu we Ngai ni aguteithĩtie ugakorwo wina githomo kiu na we nikio turagwita goat riu ni nguhangaga na ruti ciothe ona kungireme yo ni huragira mũriũ witũ kuria ruraya gĩtahinĩ ndĩmũhũragĩra ngamuria ni lini mliongea na dadi mwisho na kama nyanda tu icio itie gukenia no gakiuga haithuru kundu kwitwo na mena yothe kwitwo nginya kuma na ruraya ri nĩ kũhĩtwo view na mpendwa na rĩu nĩmenyete ga soft spot wakiri to be kairĩtu karĩa gaitũ karathiĩ wakiri rĩu hau nĩho ndegeire the council ndĩmũhĩtĩte na ciana ciothe mũtumia na andũ othe nginya wakiri in the house nginya ndereba waku gĩcohi niĩ ndirĩ rĩũrĩro nginya mpendwa na nginya mpendwa God is faithful but God is good very good let me say I'm good I know my body will warm up I'm a sportsman I know how to go about it and we will catch up for one ngwene wageithio nĩ Maina harĩ muru Maina akire nginya gwaku nĩ koroke ajira thimũ yaku ndĩraingĩra nĩ mũhoreirie mwena wake ona gwakwa nĩ ekũgeretie kũgera ndĩmũhoreirie nĩ kũgeria gũtũkombora tũsapoti thirikari na nĩ rahinyĩrĩria mũthikĩrĩria rĩu ngauga mbeca icio na ndarĩa-rĩ itĩteithia mamirioni marĩa marathikĩrĩria that's the only problem tondu nie na njaragia hau niho thina wa Maina hau niho thina wake ni ati ni ndirarega mbeca ciao hau tiri thina ungi ni aguonaga atiriri tuoe ndu na ni andu maragiri mahoreire kimucie Kenyandarwa ni tuoe tondu ona twaga kuoya no ikuoyo ni ndaigua mundu agite guthiko tondu ni gutirirwe kuma andu anini koguo mwiri no acoka ni nguoya thimu yo ndaumira reke tuoe Maina riu ni tugwicemania haria mburi batita inyanya na tuthie nawe kanyamu kau keho we turingane let me tell you something there is something we will never solve na riu twi mageca-ini ni mageca andu aria mari agukua no nginya makue if you are meant to die you have to die true that should be known kana ni kwiyuraga kana ni kuragwo kana ni gutegwo ni mitego kana ni kogwo irima kana ni guthina rũĩ if your time comes because the Bible says it's appointed that at a certain time a man shall die no nginya kiugo kiu die Bishop Muthee scripture hare yugaga it is appointed
na niwe gakora ndothe manyite kiugo kiu Niguo. it is appointed that a man shall die one day written that then get to judgment no anyita oguo die then get to judgment na tutigana na party ya judgment ne tukeha die die it is appointed a man shall die definition ya death ndakoheire hindi mutukiaria haha ngikora iminaga either you cease to produce you cease to live or you cease to function only three angles ugo go cease to function we mukuo tondu taru thimo yaku ikiaga gucanji na ndiroya ihiga na ke okuga ni thimo no neguo ngari ikiaga kwagira engineer go engineer neguo so it's an interpretation of death aya hena kwaga ku function you can't function you are no longer functioning you are dead then hegi kukiria towe that you are no longer you stop to cease gratora rege kwa you are dead now if it is appointed that a man shall die then we come to who is dying oyo man who will die no this man will die maybe you or me one of us will have to die or him or her and every day no ginya tukorwo na report cia mathiko na no ginya tukorwo na andu makuire na no ginya tukorwo na andu moragirwo na andu meyuragire na andu memenire tondu it is appointed now head definition ye haha ditu muno andu matari manyitithania wega and especially these guys theologians Father Muhoho na Dr. Sharagwa Father Murira they are great guys great scholars and I really like to listen to them na Joshua Simon but I would love them to tell me me as a psychologist kama or mwana falsafa and I would love to understand niki kigituma gikuo kia Goliath kiugo kiro haleluya kanitha na nigikuo Goliath no muthuri wene no mundu wena ciana no kurate Daudi akiroga Goliath na ihiga rimwe ndamukuga amen tatari mundu why are we celebrating aya Samson akiuraga andu ngirigiri na ihindi rimwe ria ndigiri tukauga haleluya andu ngirigiri tatara 2000 people magekua that's a massacre ni massacre true nadu me happy na amen tondu kuragirwa andu ngirigiri Sisera akinyogira nyumba ya Jaeli akira Jaeli hemai Jaeli akimuhe iria agikoma na netengeretio ni thu na tonya kwa mutumia murata haria cungeire ri Jaeli oire hige ni nyamu cigathaga hama cihuthiragwo ni Abradoni na Joel Mucembe ikugatha hama haria mahuragira nyamu ya mwisho nitagwo hige o iria kimuthecerera thithi haria komete hama-ini igiturikana thithi igitheca thi tugakena muno tukiari horo wa gukuo gwa Sisera no ria kwirire moko-ini ma Jaeli so there are very many people gikuo kiao ni celebrated tugathi tukitio guo rendu makuite makenereirwo nginya tugakinya nginya thaa ici uria tukenerere gikuo kia muthurithania munene magesa baya muno magesa ndagara ke apate twathie nginya gwece bukati even now nedra maira horo na mafagite bad mara matanga disco can you imagine they are happy but mundu urakene no gukua ri ni ithe wa mundu ni muthuri wa mundu ni muri wa mundu ni wa mwana wa mundu ni ani kwa ya mundu and all that so why some people's death is celebrated let's go to the same Bible gukua kwa Abel ni kurakaragirwo muno kaini kuraga muru wa nyina people feel bad nginya go kani atuirirwo matua mundu gwitwo munene wa jeshi wa thigari cia Daudi ri akiuraga Amunoni na akiuraga boy ingi yetagwo Abineri wa Neri akimoraga Daudi aguka gukua ni atumiriire mundu ucio cira etagwo I remember the name of the army commander wa Italy kukuraga kwa ndwari Amunoni na mundu gwitwo Abineri wa Neri gugituika unduriki hamwe wa kumenererio muno kugo gukwirwo kwa gukimunwo gukuo kwa Daudi gukimunwo gukuo kwa Saul gukugayanie tondu David we mwene Daudi ni acakaire muno gukua kwa muthuri ucio but why is this ati umuthi ni nogwe andu makene gukumagira Ngai ni wega nawe okwe andu marire muno na kiuga nginya ni kuragwo they are fall play there is hot I will tell people aria maria gukua they have to die whether they are good or bad death will never divine ati no gukua but when the day that you have the appointment with the death you have to go
kogo hate iyo ti discussion ite no urakuire no uragirwo no uragire maniate when the spirit of death hovers around you na muthenya ucio gukorwo niguo uria wa appointment you will die anyway. Amen. No guthukira mukanda owe no guthukire dawa no guthukire tuhio no uruge para no wikie demu no uruge gorofa and the discussion with now the matter will turn to the DCI. And DCI, let me tell you about those guys. They have never successfully investigated any murder case, any death, any suicide case. It has no head. Finally mahigoraga nyamura metaga whatever failo mahigoraga ya borithi tigagwo open ati yatigwo open ugo corona oiro karehe that is so horror wakinyi muico. And sometimes doctors come to define the nature of death or the main cause of death, but that does not bring back the life. No. There's no discussion. Gotire shortcut. Na mathaa makinya na kahinda gakinya no you have to go. That one I know, and that one I always tell even my family. It have even doctors. You had daktari twaruta wira nake guku kameme hinde imwe ne ngwirite ndutite guku na andu aingi jokwa ndego jokwa buru wajiro washege. And there is a doctor wakuire maisha makwa magisejia muno because he was a teacher to me. He was an obstetrician gynecologist. Dr. Stephen Karanja. Yes, he was my doctor as well. Na ni athomithirie maundu maingi muno megi medicine na no ngenaga ni aria tukire na thutha ya Dr. Kimani Dr. Maina, Dr. Maina, good doctors, good surgeons. But that man had to die. Even with being, he was like a walking medical literature himself. He died. And he died. We come to Jomo Kenyatta. Mundu wabe kutongorio ni nduthi Kenya na federa. He died. So we cannot dwell much on the death when the death has already occurred. We must dwell on avoiding how death now, not to avoid the death or to stop the death, but to postpone it. To push it. We postpone the death. Tutindike gikuki. Gikuo ni giguka. No tutindike ikuo. Tutindike date. Turora tiga kwita umuthi. Tiga kwikia mfara umuthi. Tiga kuhorithia ngari umuthi. Tiga kunyua marathio ni umuthi. Tiga gutheca mundu na kahiu umuthi. Tiga kunoha mundu umuthi. Postpone the death. No gikuo no gigakinya. No gigoka. You'll have to. I get you. Ona boy ya kwite erito ni gukua igaire andu ao ri. Thuri hodata ya Bishop Muthee. Ndiye ni yakwa kana na ku kafiku. Yerirwo ni ongererwo miaka 15 iture muoyo yetagwo Hezekia na yongererwo miaka 15 at the end no akuire no akuire na gwa Daudi ucio turagia horo wake no ngaugua gatoneka kagithurai kana mwihoko ni akuire ni igwa mere Maria mutheru nyina wa Ngai no ngorwo muigwa banana ni akuire Mother Teresa Diana George Bush. All those people are gone. Dear husband, the great men. Honorary today. Dr. Miles Monroe. Dr. T.B. Joshua. Bishop Kuna. They died at the end of the day. When the time comes, you have to go. But all what you can do, you can negotiate and postpone the death by the way you handle yourself in the matters. Migaini anagokua. Ntodo gikuo kido around you. We nikyo ira drive carefully. Twinakyo drive carefully because you drive recklessly. Gikuo nikyo hau. Kirio hau. Tusheraga nakyo. Heka danyonaga TV ni. Animiendete muno itako Otoyo. Eno ethekaga muno mujoru kwa mukeno muno ethekaga muno ndimuoneka kwa Caciro augite atiriri hindi imwe aragi horo wa Butwa akauga Butwa ndakorwo kunene nawe tondu matira mamenya Butwa komaka ati lakini Butwa hupika watu na unaweza anytime kupigwa na Butwa riu ukihao higure na mitambo wiri andu ati ona Bishop JJ ni aroka the goat Zebu Jatelo ugathiririe wetereire ati thaa cia magecari ugu na thimu ndiraingira kumbe Butwa auma ha reception ni arorete o professor to ati bura kokorete o rero na kuga ati ni araingira ri ugu ati wahutio ha thutha ukihuguru kwa akande ko muthoni apigwa na Butwa Munene ndaroneka. Turathira Addis Ababa. Tumbe Butwa arari ngari-ini ndege-ini. Nginya tugakura. Butwa ndege-ini uyo. Arĩa cockpit. Arora uguo karora munene uguo. Karora mkuu wa majeshi.
Kana speaker wa bunge. Mudavadi. Kana Erachi. Okay. No. Ndagega chuka. Kana Itumbe. Kana na Murigo. Butu akirete au. Professor Otoyo no akoyo. Ni uretha Professor Otoyo akoyo horo cio mwene. Ni butu ari ndege-ini. Na macuka butu ara umo yaga. Akirete ki. Na manaroya bagi. Apoli Njoroge. Na wathi kwa bagi aroya. Mushamani ukiaje butu ara ikara. Ara na siraji agotaro. Butu ara rete. Ikithukire mama ikomire. Muthe. Niwe ndocio metira andu hega makuri tu ni Butwa na Butwa ni mundu moru muno marageria kuria tukauro tukarema Butwa agwetagira kinyo geke wa macukuru kuna mestandi wanu 8 agwetereire 8 KCP agagukua kwiriria riu kigeranio kia Jabutu agokoka aikara thutha risoti kima Butwa agikogo ukihogora ena Butwa kurumire 8 years na makadu Butwa ndari hadafu Butwa ni mundu atakika Butwa ngiro mandu arekeire andu amwe guku commercialisia we Butwa riu ri ongekada korona na Butwa fanga maundu maria magitumaga Butwa atuike attracted. Yes. Tondu Butwa attractagwo ni too much expectation. Yes. Na Butwa agothaka mundu utauma kumenya ati muico na mwanjio ni undu uyu. Ni undu umwe. Andu araigua ati ni makinya kwiyuroka kana gutuka desperate. Before turekererie mundu uyu ukaga tondu ni okari. I would love you to diwe kana wena karorigi kana ona diwe kana charge no is consistent working. I would love to have this cable for a minute. Tracy kama haitazima. I want to demonstrate something. Yes. Ni ndo aria marauga na nginyete muico matana kinyiro ni Butwa. I will show them how to avoid. By the way ate nginyete muico. Yes, you see this. Kana kamera itu ni rona. Ni rona. Nyitete the end. Yes. Igetaburukio guari. This is the beginning. Yes. And this is the end. Yes. Kogo when you walk your way in the marriage, yes, wabagia haha, relationship, yes, job, yes, utoro waku, ugoka haha ukoga ni kuhika, ugoka haha, kihiko gigathuka, wira ugathuka, ciana ikareka guthoma, ugatigwo na muthuri, maica to marathi, ugakinya haha ukera andu, ndakinya mwico. Nona message ile ndina cio thaici. Yes. I think half of it ni cia bishop ni ginyeta mwisho. Na hedo makiuga makinyeta mwisho ri niye gutiri mundu ukiyaga ni ginyeta. We mwego kinyete ko. Ni mwenye ginyeta. Now I would love to demonstrate to my viewers that haha weta mwisho ri tiho final tondu ni mwena uyu wathira. Yes. Ungigaruruka ri still kwa ona gwa gucoka. Ucoke. Okuri okumite. Na nene muno kwanza. As long as okuri okumite. Gutiri hindi gukinya gwa mwisho. Wakinya mwisho ugo industry cable eno utabe ukinya na ugeri une ndakinya mwisho ni ngoyuraga ni ngokua ririkana tina guku tu ukwagirwo guthie no shoke kafaraka ugukire. It can be much better to get back. Yes. It can be better, very much better. Ushoka thutha. Always sportsmen will tell you getting back no rore huria mufira coach ameraga rudi shoka ithutha kuria ngoro-ini shoka ithutha defend now wanda mangigeria bao imwe mera gututire ndengiriu defend inyuothe and na rira ukaingiro ni maidi eno ndakwira you'll never be angry out of anybody. Gitahio churajira ri that my son ri that footballer he was a man of anger. Ugioria nyina no akwire mwana munini ahurithagia mutwe arakara ahurithagia mutwe ginya tiri-ini ginya ruthingo ginya gagia thukuru gutire deliverance atwarirwo atu mundu amuhoeire wabera no gwitire ciukio ne ngoma ta icio nacio kura ikiumite itunda ri mugwago haria no kira waroro kona ti neta kwa nyina turona na tutiraria muno no tukona ngoma yo tayari ya mwana wa nyina ngoma no tumiwe ngoma yanga ngoma yako erikiria ina katera ngoma marago tugutania katopa tigwa mo turacokeraria na ngoma Ega Martin atige kuhura ruhi ajaneti
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Kwanza siku hizi naona wengi wanatembea na mandege na mabarabara zimeharibika. Tafadhali mkuwe na huruma. Ciana citũ imenyererwo itige gwĩkwo abduction tondu abduction nĩ iratũma ciana citũ ciũre na aciari marĩ na ruo rũingĩ mũno. Gũkaiyo mbũri, gũkaiyo ng'ombe, gũkaiyo ngũkũ, gũgacoka gũgatuĩka nginya rĩu nĩ ikuũ. Ndokĩte ground gũthikĩrĩria andũ a nduthi ũrĩa mangĩenda, ũrĩa matangĩenda, ũrĩa mangĩhota na ũndũ ũrĩa wene maĩkorwo makĩenda. Na tunasema hiyo tabia ikome kama wanawake, na tunasema hatutaki. Oma uigĩrĩrĩku no shamba. President Ruto kuha muingi wa Kwale oyukie thirikari ya urumwe na muingi kuria uthaya kung'urikio ni nyongerera ya utungata wa mai na ciringi 57 ceceni-inĩ Kameme. Mohoro nĩ ma thaa thita. Rĩtwa nĩ Dan Wainaina. Wĩ mwega. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erekeirie kambĩini cia kũhũrĩra ndebe thirikari ya ũrũmwe kaunti-inĩ ya Kwale ũmũthĩ. President Ruto arauha mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita mbaru mũbango wa kũrĩmĩra ũrũmwe na kũhukia ũkabira. Arauga atĩ nĩ eharĩirie kũnyitanĩra na atongoria arĩa mang'ethanagĩra nake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene itanya-inĩ rĩa kũhingia muoroto ũcio. President Ruto aronekana arĩ na itanya rĩa gũkuruhania Odinga thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza thutha wa kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa AUC. Na watongoria a ikĩro itiganĩte Kwale nĩ manyitĩte mbaru mũbango ũcio, makiuga nĩ maratanya ũkũria gũtherema mwena ũcio thutha wa karũndo ka mĩaka mĩingĩ kũgwethanĩra na thirikari itiganĩte. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya Nyĩrĩ nĩ mehĩtĩte gũkarũrũngana kiumia gĩũkĩte nja ya wabici ya ũtungata wa maĩ OMUWASCO magĩteta nĩ kuongererwo gwa thogora wa maĩ kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 90 harĩ uniti. Marauga wongerereku ũcio nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa kwaga gũcaĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ngarama nene ya ũtũro. Kũrĩa Rware tũhũngagĩrwo mohoro nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Gũkũ makiuga matirĩ mona ũndũ ta ũyũ kuma hĩndĩ ya wathani wa mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa arĩ mũmbunge wao. Turauga maĩ marĩa tũnyuaga thĩinĩ wa Othaya mekĩrirwo nĩ Kĩbakĩ gũkũ back in 1974 na maĩ macio mategetwo na gravity kuma mũtitũ maikũrũkaga wega magoka nginya Othaya. Rĩu tũracokire turakora atĩ harĩ andũ mokire makĩongerera maĩ kuma ciringi 33 magĩcitwara 90. O thogora ũrĩa ũtarĩ woneka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũngĩtua kũhaicia kĩndũ ndũngĩhaicia maita matatũ ma ũrĩa kĩraumaga. Tukauga atĩ thĩna nĩ tũracokera o rĩngĩ, tũtirarega maĩ mahaicio no maume 33 mathiĩ 35. Hau no tũkorwo tũrĩ sawa, no ndũngiuma 33 ũthiĩ 90, hau tũtingĩiguanĩra. Hamwe na ũguo magĩtetia atongoria kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya nĩ gũkirana nĩ maramenya thĩna ũyũ gũkũ makiuga ciĩko cia ngukumio nĩcio ithũkĩtie rũhonge rũrũ. Marauga maĩ magwe, tukarĩrĩria atongoria aitũ arĩa mathurĩtwo gũkũ Othaya nĩ tũrona ithuĩ tũrĩ aikari Othaya ta matutiganĩirie, tondũ andũ acio nĩ maiguĩte maramiko marĩa tũrĩ namo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩroka gũtũria atĩ nĩkĩ kũrathiĩ. Ithuĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ, ũguo mheshimiwa nĩ Wambũgũ Wainaina arigwo nĩ andũ ake, no ithuĩ Eunice Wambarĩ arĩ na gũkũ Rũraya. Maugĩte Jumatatũ yũkĩte ahũri biacara othe kuma Othaya matikahingũra mawĩra mao nĩguo marũrũngane nginyanagia ofici-inĩ cia OMUWASCO itemi-inĩ rĩa kuona makaya mao nĩ maiguo. Rĩu niĩ no ndĩmahoe matigatũmĩre andũ mbiru, tondũ cia January nĩ tũtũmĩirwo na cia February matigatũmĩre mbiru ĩngĩ, tondũ na mbiru icio cigũka cirio na goro. Ũguo niĩ ndĩrehoya ngiuga atĩrĩrĩ matũharakice, tondũ mandĩ tũgakorwo haha kĩhingo-inĩ gĩkĩ nĩ tũgoka kũraramika. Ndahoya andũ Othaya othe gũtikagĩe mũndũ ũkũhingũra wĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ tũranyua maĩ, tũgoka tũcemanie gũkũ ithuothe. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ciehanda thaa 7 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina.
Wow. Tigo sogothi. Ona bishop ni akwenda bishop JJ. Ona korwo ako bishop aratwarana nawe atiamba kurugamia mataka ya theke. Bishop wa ng'ombe. Professor Mangorio, Professor Gesharu wa MKU. No uyu ndagituthomera mohoro ma nikuti mafuta ma Bishop Muthee amemwaga pesa. Ni maguta. Acha ndĩreciria rĩrĩ nĩ mwenderie guoya nĩ eroreri. Aya. Korwo nĩ 310. Ndona nĩ 310. Agirwo maha report ya Central. You have been here. You know the game. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Yes, nĩ kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka tabarĩra citũ ciothe cia gũcanjamũka ũgacitua nambari moja, ceceni namba ĩmwe, tabarĩra nambari moja, kwanjĩrĩria kwarahũka ginya kuhomoka wikendi tukanyiha muno ateti kwagirira no ni Ngai agatuiguira tha agatwenda na agatutua session na bemwe nake muthikiririe witu akarugama na ithui miaka na miaka kuma riria tuire session imwe nambari moja muthikafu JJ magitungata guku ona riu agatuiguira tha. God bless you so much. Google habiru na ihenya ya kuhura star 770 hash. Andu aca ini ndona mukiuga ni andu 50 please. Na tucoke andu atatu mainukie igana tugithiaga uhure star 770 hash. Fauro wa Jeni tiga kuni flash. Hatire ate kuiyirwo kuicirwo mwena rwathi wanyu. Ni kuhura star 770 hash. Uthure ithanduku ria mbere nginya ria gatano wina mweke wa kuhotana mbeca icio girigana rimwe girie ni aca hiyo na ndura nido na gwika atia eyo ni straight up na wena mweke wako hotana 1 million Kenya shillings. Hora star 770 hash star 770 hash star 770 hash na maundu magakorwo me sawa muthenya wa Saturday tugakorwo twikure gwetagwo New Rain tukinyitirira andu anake aitu team oh my goodness Goni wa Thoita Gathaya Dennis the Sheriff Wima Fest 2 Eneido edition tugakorwo twikau ni ukeyumiria tunyitirire Wima Fest iyo ni yaku kupita hivyo tukienda. WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya Pro TV bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Right, Team Master heshio Weetabix nayo. Yes, Weetabix agikorwo ni kwigagura rega rwa rucini wigagure breakfast na Weetabix. Goja. Christopher Shika ni star 770. Sio 7070 star 770 star 770 hash. Asante. Yes, thank you very much Ndo clarify. Weetabix wana waria Weetabix oro shine wina mweke wako ihotanira besha farifari shopping vouchers airtime kana grand prize ya shiringi 1,000 urabatara kugura Weetabix ya 37 grams na no shiringi 33 thini ni okuona kodi ukamituma kuri star 459 star 8 hash star 459 star 8 hash wina line ya Safaricom oko wina line ya Airtel ugutuma kodi yo kuri 30012 na hoto ukora wena wako ihotanira iheo cia o muthenya cia o wiki kana grand prize ya shiringi 100,000. Weetabix yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Well done. Mundu gwitwo Papasi Mufeje thikiririe muthikafu muno athiete kuria orokara rurie ni kwetwa thomagira Nyandaro High mwena wa Kirikirago Muhesh mathiko-ini ma Tabitha wa Ngari Gacathi nyina wa Bishop Mburu Gacathi na mwi mitambo-ini tuheanire pole shito poleni sana ucio etagwo Papasi Mufeje. Asalimike.
gaze-inĩ wa ndũĩ. Athondeki na endia a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo Omega Mabati. Rĩu nĩ tũrakũmenyithia atĩ twĩna special package ya projects cia kanitha, ECDC projects, private schools, factories na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũmũbacĩrĩire gĩthogora na tũkũrehagĩra mabati o harĩa ũrĩ, ma quality ya igũrũ, gauge 28 na gauge 30, marangi mwanya mwanya na design ĩrĩa ũkwenda. Oho nĩ tũkũrengagĩra ibati ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩkuo gũ-customize nĩguo ku-avoid wastage. Tũcerere Ruiru Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza, thimũ nĩ 0715334444 na Facebook nĩ Omega Mabati Factory Official. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love. PD Weekendi Dev matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans our weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. Right, thank you so much. Tui hau muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria muthenya wa Friday tugakorwo koja no tondu icio ni ngukuhe he tukitio ni Kebs o ati ona fundi agikinyanga matingĩtũrĩka mena Omega Box Profile, Omega Corrugated, Omega Romantile o hamwe na Omega Versatile ya gauge 28 na gauge 30 marangi ni uria we ukwenda. Ningĩ nĩ meka customization ukarengerwo ibati kũringana uria ukwenda. Namba ya thimũ ya Omega Mabati ni 0715 334444 0715 334444. Kereria na gukorwo tukiaririo ni our on the God my Lord Bishop Dr. Bishop JJ na nĩ tũrakwĩra twĩna mbeca ũgũkorwo kĩinukia na kũinukia 1,000 we kũnyuĩte cai ona we ũnyua cai na no kũnyua cai na kũhũra star atumaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko, nĩ ariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihoreragia nĩguo gwĩkĩra. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1,000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, kũ-browse, gũ-chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Thank you so much. Nĩ twacokererie na tũtigũkũmboa rĩngĩ mama nginya thaa 7 ũthikĩrĩrie nake maũndũ maingĩ. Ndĩrenda tũrĩhe biru Madarenda aranjĩra unatubo Stacy thĩna wa Stacy mwariguo ũyũ angĩrwo ũguo no kũrĩra. Agatuĩka personal akarĩra kũnia wanipendi. Mlikuwa mnamleta wanini na ni goat. Ati ni hata ni hizo message ni watu mlipanga waandike. Stage manage it. Mbona mnanishautia? Sasa usilie, atu ananishautia. Ati usilie. Agererete muno turero ni turamaboa. Tondu ni tumayire ni muno na biru na ni twahinga. We have 40 minutes solid and we will get another 50 minutes solid ginyagia thaa 8. Tuma harĩa haka mwana kareringithia. Yes. Au ne hotuba. Niko hega muno riganirwo. Nigetekera. Ndona mwalimu wa Ndaro aregeire hau. Ndirari kario nginya ne Apollo. Dr. Apollo Oklahoma. Dr. Apollo Oklahoma. Araiga ate hau kwanza ni hore aigua giere ogotigetie ya register check ate no ahingũka. Ndege ne acokia magũrũ. Rĩu ne oboka. Ona igua gear on.
Igwa gear on. You know take east decimal 007 ni kwambata. Poro ni akoretwo aginyirite muno. By the way, I have lost very many people contacts with those 2 weeks to araritie nawe. I've not talked to many people. Yes. I have been silent mode. You have been withdrawing. And it is very important sometimes. Very important. No turageteseka wakira. You know, you rejuvenate. You rebuild yourselves. And also you are able to think. We know tumuhuthu tru kwira andu ati ndagika 40 mekora mathikiriirie ni ku ni kuneana moko-ini moru na ni ndewa ndi mwana wa ndiwa choke unene moko-ini mandu miaka ndagika 40 na nendo maranginya mararumana na nendo nginya marumanaga wacoka waneana nikimatinu ajaneti ranjira atiriri tindeka wega muno uga muthoniti wa muhiriga witu ni ndageria muno kwendi associate nawe na kaja jikage ugo kaigi I try not to associate myself with you. Te mundu moru muno. Tondu nake gwito mathiko. Na arahenagia andu. Ni muhi wa kirumba. Uyu ni munene wakwa. Na mae ni gore araiga. Ona akijia na kujikiria ngiri ndathi na mbere kuregana na muigai wa Njorogeri. Turatunganire bara. Arahengeca ngari yakwa arandaga mbere. Wene aranyonete ndiramuonete auma ari aroka njira no muranjambia ndamure ithuire ni wira turutaga aranje akithi murutaga mweke ati atuone mbeca aracoka muhuko aranengera ngiri cigana aranjira ngire ndamure ni ndikari horo waku muru ngwanjiru kuga mundu mwega na no waumire githaka mbeca icio ndandweneire kwi Wednesday ngihuthira wanu Thursday ngihuthira wanu iti athira Friday ngihura thimu kimura mundu mbia ciaku ni cieka ni irathirire ndeto no iguthina mbe ona ile jama ina wale muri joe ona irio ya ni ko horo wa mbia icio no ko horo wa cio ekajadeka wale muru government pesa into brackets no ko ko icio to ni hohoro ucio wa mbiririo wa magecani to maino wale muru we mwene magecaini riu gatagati ni mena muigai ngukwiraga mwana ucio wehurithagia mutwe ri igitahi witu nari munini ndiamenyaga niki nyina ari akiri mogogi hanini kuongira ni paramedic ndageragia kumuria kana ni kuguruka ikaniki ni ndionete maundu macio gwitu ni ngecine maumite ku ngomeo ya kuhurithania marakara na hanga ndagona ndakiona yo ni ndirakiona uria ngakiona yumite ku ya ile je na dire mundu ngwira ndarutire gaka gakwa gukira ndimio he handu ya bataga karima na thibidi ya igara ria ite irakarite na kumunya mbembe ngome tarahoma ugo mune ndaguthondeka tia maragwa handu ya humukagira karima-ini weruga na maragwa weruga inuka DJ we aruga na maragwa mukuona nake heido na niwe no mire chudre zo ucoka ugete ni abarawa yaku acoka home imenyerere muno ona karagita ni guarauga no ni mekuona no nao ni makuona nao. You know what happened and this is a igiwa niki ni ta kapisi kari gihe mundu ka wisdom munini uria Ngai andeithitie naguo through listening to people like you, wise people like you. Because I never waste my time listening to pettiness. Am I wise? Very wise. Thank you. Very. Na niko to anyoraga ma Facebook ine naona kindu kiandike Facebook tini. Asha, ya Jeff aya. Ndoma kwa meta bombe mete marito makwa tini. Matches crowd. Ni dikoro ku. I know. Ni akoro garathimo no koro internet ine kirathimo kiu. Na na dige ona tigikare. Gitidigikiona ni muhituke ejio ya gukoro ku. So what I try to learn from books and from scholars na wise people like you and others. Thank you. Ni ati no utinie kapisi kanini tu kodo katuike helpful. At standard 2 boy yori ikenda kwaje kuhura mupira ngimutwara Ulinzi Academy akiaja gutrain ni boy nanu mitambo-ini yo nyene irajera mama niko mitamboni boy yo nyene auto tigakimigwete ritwa tingikoro thimu-ini online ni na ciana na nyina no thia mama either nyuma kana mau yaza ndingithira mbere na show ino asa family ngima ucio ni mati ni kana muigai wa mukiria gutire mundu ungi ugikorwo na namba ya boy iyo tutakire timeline imwe
What is he doing? What is he doing? Kana hana Juma. Kana tata wa thwiti. Tata wa thwiti. Nĩ tata wa thwiti. Monica wa Ngugi. Nĩ ũcio no waruta wĩra ũcio. Igue. Nĩ tata wa thwiti we hau kana senator. Tokuga boy senator muno. Boy yo ri. Yaingĩra kũhũra mũbira yanjia Ulinzi. Twamũtwaraga rũcinĩ. Through the training cia sports day. Yes. He changed the thing. Yes. Hana kindu gwenda andu magaye muno. When he started training, attitude yake ya anga went down. And he got to deep training nginya started 8. He went ahead. Yes. Agithia keka form 4 Kagumo. Yes. Narikia kuma kuo. He went ahead to training. Again. This thing only training. Dakura could train just to train football, to be a sportsman. Wow. Changed his attitude. Wow. Yesterday, yes, I had a big time discussion na mudogoto Reverend Sir James. Yes. He's you know he's a good speaker. He is he's a good orator. An orator. Yeah. Na tondu ne boxari. I asked him ngenda kumenya tondu twatuire na Kalivaroli mundu wa bara na ne twarira twamutite niki ne mutauni ungiamwitire no nginya kuhure. Ona kanitha nĩ ĩraikarire kahinda kana nĩ ahũraga andũ. And now I wanted to know at what point did he change? Yes. I came to notice he went to train boxing. Na attitude yake agĩthiĩ train boxing ndaga ahũre andũ mũno. But he found sports changed you. His attitude. Your attitude. Ũmũndũ wothe wa sport ndarakaraga. Ona ndekaga ũru. Hinya wake wothe autwarire kũrĩa. Ũthiraga kũu. Wow. Now I want to take you to a class. Yes. Uthi wirorere athakia mipira, wirorere Haaland, wirorere cia Messi, Mbappe, Cristiano. Those guys they are not even talkative. They are changed by training. Come to the police. Yes. Ama watu wa jeshi. Yes. Mundu wali so talkative mwe mushie na mundu wali tofituko. Aikira borithi kana jeshi. They change completely. I had my bodyguard. I'm taking you there. Wow. And this will be a very good piecemeal. My first bodyguard, and I took no gorogo na kiri una ko dadu tagira waira nyika. Yes. Etago Jose, kwa na cabinet wa Sky Force 1. Yes. Kadeo yari jeshi. Bereni alikuwa askari jeshi before I had the private practice. Security, yes. Yeah. That man, muthenyo muni damerira tuthite kundu me mahete escort. Marikindwa Gimera do ya marabatara Jose kuhurwo. Yes. And I think gitumi gya kwa ukorona inyu ni muhure andu. Jose jirira tiriri. Yes. Munene. Ithu tutiri ba kuhura andu. Yes. We are here to guard you. And what we should do nĩ gũkweheria we nĩ gũkũhuria we nĩ etagwo kwa evacuated. Tũtirĩ haha kũhũra aya wĩra witũ ti kũhũra na aya wĩra witũ nĩ gũkweheria we not to fight them. I now ndĩreciria maũndũ maya thikũ icio tũtonanĩte nawe na maũndũ marĩa ndĩrona ngathĩti-inĩ na marendio-inĩ na mĩtambo-inĩ ngeyũria atĩrĩrĩ why can me and you will able to gũtinagia waru two small pieces for our listeners to chew. Ate this person achejio ni askari jeshi na uramwira huri andu na ni bodyguard agiro kumahura na dareda na njira wira wakwa ni we ngwe na ni makue iguru makuhuragia biu ugathi handu kwihe ndungimenya haria wagerio matirwaga na andu acio wira wao ni gukweheria macenjeria ha you are trained a fighter. Where did this change from? It is always called training. Then you are psychology wikidu gitagwo multiple character disorder. Na tha ici nĩ rĩu nĩ tũrahũthagĩrwo tene rĩu nĩ acenjirĩte ko DID, dissociative identity disorder. Some scholars maugaga it's a blessing na angĩ maugaga it's a curse. Kũrĩ maugaga nĩ wega gũkorwo wĩna multiplicity. And also myself, to some extent, I vote for yes. It might be good. Multiple that you have that dissociative disorder. I understand it's a disorder. Why do we talk of a disorder? Disorder is when we get you in order and we disorder you. If you want to remain in order, you should remain the way mamu wanyu guciarire. Waciarire kairetu kahoreri
gatararia no tumaitho karagarura no karo irio no runyondo tu ucoke kioro duranidi no hauri duranidi ati kioro kinene anga kinini utahika hau kweruka kurira andu makoma. That is the order. Yes. Wetherwo irio kugurirwo nguo utaro thibitari. That is the order. Yes. So what happened when you got in life? Life started disordering you. No nginya ungiacenjirie. No nginya ungiacenjirie. Yes. From the order. Yes. Irogukite nayo. You wanted peace. Yes. Now you are disordered. Yes. There is no peace. Gutire thayo. Aca gutire. Ndayanyo kwa kwari proper. Kware thayo. Mwana korokorice irio ni mai mahana tube. Uguo na nyina ngegwa. Marakohe irio. Irio na safety. Nita tube ya thini na nyina ngegwa ndangigua we. You see? Soundproof. Nduraigwa inegene. Kuma naja from that day ndagitari akwambagia na cindano. Agacia kihuhu. Kurengwo mukonyo. Cia kihuruto. Mukonyo ni urengirwo na wakundikwo. Pegi. Inotererwo ati urigwa. Tetanus. Arabu ona kurorwo kwa jene kwamba kurorwo njaga kuonwo njaga te kana wika iritu mundu na agakuinamania gakuona njaga ineko ndugacire te handu onetwo ni kuina tisi menya wega tu aya sweet master ni kuinamanio intentionally Ai baranio na mundu mugima. Mundu mugima? Nena stethoscope. Aha, na mundu ena degree. Kuinamania tu songo karamu andika mamirira. Mail. Akora ne kaire tu andika hau. Kuga akora ne kaire tu andika garo meno mwathira. Another enemy. Drink ni ingira. Aniwe neme at large. This is localized. Yes. Ego ko enemy habat. Akora kahe now no to amenya tu boy kana tu garo. True. They started disordering us. Yes. Now in the normal class we can say they ordered, but they didn't order. It is a disorder. We live in disorder. Yes. So that's why when you are doing your show here, you laugh uthekaga guku ginya wi wiki. Noratheka nado mekunene. Yeah. Nikuma imagine mehaha like now adora matuthikiriria we are just imagining ni makiri ona ko tutikire na Facebook ici na miraini no rira twaturaga twi ana roho to imama jinaga na mato na ni oingi ne ndirikanaga gathoni wa mucoba akinguma muthenya umwe twi kibindi ne kujira ndikaigure ngiuga athikiriria ni muthikiriria yes ndikanaigure nana to ko muthikiriria witu wa mucoba is a good teacher ni muthikiriria ti athikiriria yes no you are talking to one muthikiriria one ti athikiriria don't never to come pluralize ni umwe nigetha I feel it's me yes not we muthikiriria wakwa now when you come here maria mothe mwikaga ha nginya cai ni andu me in disorder ndungihota kuguta we in order never no asa true ndungihota asa ndungihota gutuika surgeon weka hiyo uthinje mundu atakuhiteirie urute higo urute ndungihota gwika cikuria twekirwo turia na kia nini yega twi in order yes tugitwarwa kwa mundu turia imwana very peaceful and we are in order of God in order of creation tukora mundu ndumuheirie nduiyite gwake ndumurumite akioya kahi agitwikira ire macigano ire maire ikona rume moikora mefuto eni na ni wothe tihani na ndukamurore na ndukandore acha kuangalia kazi yangu kazi yako yake gani ni kwako ina kwangu shamba yangu nalipa tini sikuangalia kufanya kazi na nilipe wacha muone hako kuingia this is the disorder in life yes. So we don't live the way we were born. No. A lot have happened. Yes. Life will disorder you. Yes. Ukore wariga thuri furati. Liorani dibra. Neguo. Etiguo. Ware kamwe kanini. Liorani diginya meshifi akuha. Yes. Ware mwana waikaraga njaga guthaka na tuhi na tuiritu kurugama na mutwe riu tha ici nugure ngui kuhumbira njaga ciaku that is a disorder. Yes. And this is disorder that I'm talking about. Yes. If you want to be orderly, you want everything to be good for you, you want just a straight walk, smooth life, ndukarituhirwo ni undu gutikagie mbara wahikio tondu niwerirwo ati you may now kiss the bride hau muhikicanaga mbere itu mbere ya mabishop ati wicirie niguo guguthie don't try that at home unocio mwa kanitha
Don't expect it back. If it happens, well, I wish you well. If it never happen again, ikarorirwa mutharafa ugakorwo wagira wakiso ri. It is the disorder. It is a disorder. Life is a disorder. Wow. There's no order in life. Wow. That's why tureka ikara tukoka farana nitathario. Nä tåraka nene ya rä u gä thiä gä thå ra gutigwo gwakoragwo itåraga disorder atä njamå rå gamä tie mwena å rä a ndara ciano nä ramomorwo anga gä kä nä kä rekwo twatharia thukuru no tå nenehie twathika kä oro kä ra nä getha tå gayanie gä tuä ke kä ngaos na tå renda rä u gå thegetha maä haha tå renda barä o yume hau nä getha hakwo nduka. We live in disorder. There is no order. There's no order. Rä u na maå ndå marä marekeka bå rå ri-inä. That is the normality of living. That's the normality of living. There's nothing new. There is nothing new. And let me use my minutes so well. Yes. And I know God will help me to disseminate this. Amen. Mundu uyu urenda guikare wega ri ni mundu urehitiria na kiambiriria gia kwinina ni haha wanjiriria gutuika mwega. Na I think on a topic here goka katwari umuthi tutikwaria. We'll do it another time. That's fine. This is so important. Next week. Okay. When someone sits down with you, ako disorder uri okoragwo o wagirire kwirora niki arako disorder nakio tondu no tonyo fangine dawa cia kurevia micingaine mira-ine wajie kuiya o prostitute uri disorder ine no area ne atuika so negative. So we go to school mwarimu agatuongerera maundu twitaga mami mother witaga fanyu dad ukaragia githungu ni maundu ukage thank you excuse me ni maundu maria wekirwo wafido watuika in something else. Waingira riu maundu ta maria menyonaga magekwo ni tirisi ma digital athia githukio ni thukuru aingirio maundu macio mutwe mamuingira. So it's like we say you are programmed. Program iria wekirirwo cigutiga gutua uria kwari. Now remember, we are not in a crusade. This is not a crusade. And it's not a Bible study. So spiritists and prophets and apostles, they should not expect me to talk the way we say it in church. Because in church, Jesus is Lord, God is able and can do everything. What man cannot do, God can do. And I say amen. That is true. But let's come to the real life now. Without spiritualizing anything, we face life now. Head on. Ino ni family iraku na family enda kwinina imetha head on. Uyu ni mutumia urenda kwiyuraga uyu ni muthuri urenda kwinina uyu ni muciukirie kugwa. We cannot stand here to wait for Jesus and the Holy Spirit to solve the problem alone. We must have our contribution too. Contribution itu ni iriku ni kuingira tugia atiriri aba we mwene tobe tugusinko out nie mwene we mwene tugusinko out tugia atiriri what do you need for you to be disordered? Weherere maundu maria woi ni order riu uikare maria monekaga tari ginya uikare ureteiraga wirire urahika kihiko gikenu no ni giathukire. You are now in disorder. How do you live there? How do you live there? This is where nyuma nakanya nyuma nako DJ Jeff tu kana umara chacha yakure iro chacho tatikaga kana ya fo gakebo daga ne jensi matiaga matiraga na headphones right. No na luka ido gaka nikende kahuthire ori ana dio kana ne karona kaweka ne karona ko theri ni wega haya. We talk like this. I repeat myself. This is the beginning. Saudi abagia haha ya harukio wherever in the gadget ikarehera mundu ucio horoha gutu kanya mugaka kena thabari ria yukaga if wathie wakinya haha ri no gwatuika ni the end yathirira haha tutu twatuika tutirakinye thauti maturi ndwagirire gukua wagirire kwanjia gucoka na ko mwaki umite guku mwaki urakinya riri itondu kuonania atiriri guku kungi guothe mwaki ni ugukaga worira haha nyamu ino no irengerwo haha na ikirwo indo tungi ugicoka na guku ri kuri ona mwaki bado. Now what people do, we have this faith ni tuhujetie muno na tuhujeirio muno na motivational speakers ni maritie muno, so we believe on kwenda twende bere tuthie we will make it tusonge. I think there is time yagereire you get out of the game. You leave the pitch. You exit. Not every war you should fight. Wow. Kwe bara ogirora norore, you know I love sports because of my son. Onaga muvira othake to ndagika ya 55 ukona referee oya kibau andu aria memie na haria me bench kibau gike ha ikoro kendikitwo wakirumba na 10 mugongo uma
niwe warutwo niki gutiri mundu uri wauga me tondu ndari na injury aria meja ri ni marora mona wakirumba ni ajirie kudako ni ahomire ni ajirie ku slow ni ajirie ku lose game yake mwiri wake ni utigire ku even the best players even the best ona kukuru thaka kadeka 15 be no aria meja bench makaro makona ni muhomu master today ndari sawa kibao kioyagwo akaumira ndanatiga gutuika muthaki wa timu wakiru bingi kuhika tuchere ciana ithathatũ turemanwo gucoka kwanyu gutinatiga gutua mundu muka you are still a woman and you'll be needed like gwiro no gicira ciana 13 if you remain mundu muka tashosho ito mothoni ndirakore ndukaga mwene onari no ukurire biyo ono gichongi hada ko gutire mundu muka muchongi utuku fata no hoyo kro muchongi biyo na ciana nyingi biyo na we wa gute hoyo gukora gondu makaingi because you'll be marketable every night you'll be good na nende kwira horo mathafu ura to thoma horo mathafu emu ni ke ni ngakuhe horo na tukiro ke yi koro constant ni ngakuhe horo mathafu choose joka dirikani now what I'm telling you for you gwake gwitikira ati no njoke thutha ri hihi ni muhunjia wanyu wa kuhunjiria uguo kana ni handu waiguite kana ni kirira waiguite ati you should only face forward. I came here to tell people we should always agree to come back, to walk back, to lift hands, tiga kuga ni nginyete muico, to let go, garoroka, to live with it, let go, kweherera ta kuri ni maita matatu either ni kindu kiu giathie kana undu cio wathie guo kana ukurage kana we mwenewe ni waheherera wathie kana wetikira guikara naguo na waikara naguo na njira wetikira disorder yo waikara taguo undu cio ndungikuraga waikara ureganite naguo you'll surely crash. I remember rero wokite conference in tukore mahiga I was teaching horo wa ndege oboka kwayo na kuradi I asked one of the pilots turina wa jeshi wa ndege akijira koiro huho maita matatu rora rumaga na mbere metaga headwind tailwind rora rumaga ndege na thutha na rurumaga mwena na makijira huru ria rurubio oboki-ini wa ndege ne rurwa mwena na nurumagiragia kurira na riu no rutume ahe kuradi taru ithu nituguthinikite mona ha kuradi na diaming ona turi landing ito ha ne kona thina ucoka kuhura raundi gukinya boulevard ya Ken Garoya Ken Garoya tunyihetie nigetha tura direction of landing era ni witige ko face ruhoro rutige now some people are mereda kubukia ndege when the wind is facing you maugaga atiriri aikore ndege ni kubukia robo kana ruho rwe thutha ri nikeo ni kutengera muno era batarara ni widaihu tondu ni gutindikwo ni ruhuho no ruho rukoro rugiuka ri ni kupikina rwe abate so there is sometimes they need the wind na makio makira ndire matini ndaga ruho rwa matindika tondu arenda kumba mani ndaga ruho rwa muhataki nigetha arandi now here let me tell you you want to be okay urenda gutuka muiretu muthaka mutumia mwega muthuri mwega business njega but you are not ready to face the headwind. The headwind should help you to land. Wow. Rohe breki. Nyite na. Nyita. Tuike famu. Tuike famu. Wenda ruhuro kuma na thutha. Ukinyithia ndege yothe rwe na thutha. Amenya kuradi irerogamira ha. Westrad. Na igukoro iria thini. It will crash. It will crash. You don't need it. During takeoff, during landing, they always need the headwind. Ruru rwa mwena ni very dangerous. That one no gori gari agukua no ginya makue agukua no ginya makue na ruru nuru rwa mwena na ona korwo ni ni wakinya ne gukua hatiri udungi wakirumba no kwa nyambura ithuothe twi candidates difference in time kugua ri ndwagireire gwitwara kungikorwo kuragia nuraigwa kwihuho icio iraima na miena side wind ya igutindika othi waku ana mbere kana toro waku kana oboki waku kana muci waku kugiria ofly wega ri don't fly that time hogori postpone hihore postpone how do you postpone ona ndagitari taki kuthi join blood pressure asha ki notice kwa sukari no ginya stabilize now in our lives ni kurora speed taruri tukiendana nawe umuthiri na nyenda kuhuthira we muno ndahota kuga twendane na andu angi manji kuga tari ma riu no tuise atue nema na je gucogerwo ni acogeria ngui kana ore Jackie warire
Ngaje kumukora ngari-inĩ haha ati akinyire tene. Nĩ erehaga. Nĩ erehaga. Atoro ndarenda raya ni wakiathie UK na naigua gitahia kau no mwe. No nginya njere ati aracenjira njere cia mwana uria ngithi UK. UK ni hurire tata wa ambia kuga our children. Ciana citu. Ireko. Ciana ne guteithio ni Lizi wa Germany. Ti ciana citu. Riu ri nikio nguhuthagira we. Ni twendana. The words that people speak from the day one, never lie to yourself. Ati we henie. It will continue like that. Yes. Wabagiriria mso baby top. I love you. Igathi I love you. Rucio ritwa rira rikarika. Mso rikarika. Muthoni. Mani. Rigathi gatuka muthoni. Muthoni gatuka nyina wa maina. Iria renga kwa riu ni nyina wa maina. Na kwe kundu ngihika kwe maritwa ire tore baba wa kou iria ndemwa 36 tete go kama ngutha Kemegi riu itito nyina wa Kemegi at age of 16 aduke Wanya Biodore imagine Goni imagine kumau no aje nyina wao nyina wa Goni kamso kare kara thiga kwite mani no hakiri nicio kungika kuria raisi ati ni process ya guthio gakwite ri ni ugakinya handu urakare wanje kuga ona ndujitagora wajitaga riu wajitaga mso wajitaga baby riu ona no mundu rakoro ri uguo ni mutumia ciana ithano kweri ri ni kiguo gitwo baby na si hau witike ciana ihori to cione ta mundu ina ngui wake na ti ngui kokaga niwe maundu maya andu waga kuma understand. Yes. Ati maguthi macenjetie nginya riu ciana cenje gugwita mukuru maitu nginya muthuri waku emeraga ha mukuru nginya muthuri we wetwo anti yo gokageta mwana we ha mukuru Jeff mukuru we ha nginya na we wokororia ha muthe wanyweku nginya ri andu inuka ni nguinuka tondu wa muthe ndaigua nioneka bibi athirire tene ona thaisa ndukire kuritwo maretwo tene andu anini na gwikira mibuto mitaruka nguguku mubuto ruti gutaruka kero wina mataruka ngu nginya the wititwe mundu munini kuna watu ni wazee sana taru kira mundu tamani saimori finally thank you yakinyiriro Man Simon mundu ahegesire agoko mundu uri wahegesa in life the Man Simon torutaka nake wira kambuni imwe akijira atiriri ekegwire kaundu muthuri oi dagitari kegwire kaundu kare kagi kuhonoki uturo-ini uta muthuri ndukanage kana kanini nyumba kono kuna gutura ukoragwo na kana kanini kararira kana karakuruma niyo niyo thiri tukirekanira ni sawa ni nawe supermarket tutikago mwana wa diaper kumbe ne hiti yeta roka vukwirite ya hiti makahure ndarama ni ngicoka wira yade gocoka mwana na mukuru kwa saimena miaka 22 na ni ndio na ngenge ate okata ko higeza rakangurira ngoko kuru please ni mwana ngoro mukuru rure ruho rwa mwena akohithia ne rwa voidagwo the youngest niko higeza andu mathia makigeragia gutua otene anini na owe okahigichwo gacoka mera-ini ngicokio wira ndi mukuru we muthuri akihura weru na riu ndimuonaga rimwe ndumirwo tu clip ati muma nake niguo njikire niguo acoka mitambo-ini kunjambia ti muthuri ucio na nyingi muno ta mwechi mwa Raila ati ni magana ndeke utuku agoka na wari hujia radio-ini ena kanitha kaisha driving na ne ati na bado no ara no hotu wa guciara ati kuri ona mwana orarira na niwe wanjirire tiki ugu little did I know the boy was misleading the house. It's a con. He was misleading the house. It's a scam. It's a scam. Say it's a scam. Wow. No life korogwe hana wakinya kou gwitagwo life everything changes. You are disordered. Yes. Ni witikire. Guthinjwo. Na ngode ndo wahutio na kahiu kwa ndagitari. Wahika. Watuka mwana no wa guthinjwo. Already no wajeire ma. Yes. Magacane majia. Yes. Wahikania ni guchira mwana ko gwitwo DJ Jeff. Kumania na hau na wacenjio ritwa. Riu guti ati DJ Jeff. Riu we baba wa mundu. Na
kwĩ maũndũ mangĩ ũkũmenya ũtoĩ. Yes. Tarĩu kwĩ hĩndĩ we ũtoĩ mwarimũ. Nĩguo. Tigora gũthomithirie. Thaa ici wĩ mũciari kũndũ. Ũĩ nginya principal. Yes. Yes. We no ũrĩhũra thimũ. Amanda. Ũĩ biũ. Na ndũcio ndwarĩ ũmamenye. Nĩwe makanika rĩu. Nduoĩ andũ acio tondũ nĩwaheire ngari. Nĩoĩ thigari cia traffic. Nĩguo ace. Nona mũndũ thia magũrũ haha. Ndoĩ thigari tondũ itie mũrio ũndũ. Thigari cia traffic tirũkamagia mũndũ magũrũ. Ona matikũĩ nayo. Ona no ũgere hau maita 10 no thicoke ũcokere hona ngari. Yes. No nginya. Ũmenye mũgima macaria. Andũ acio tũtiamoĩ. We have come to know them now. Tondu nĩ twagicondirwo nĩ life ĩgĩtũma tumenye mandagĩtarĩ tumenye thibitarĩ njega gynecologist mwega wakiri mwega surgeon mwega munjia mwega kanitha mwega tukĩenjia rĩu disorder ĩno yoka yatũma rĩu twanjia gwetha andũ naya othe nĩ agũtũgũrũkia makĩria. Wow. They make us more mad. True. What is Roya doing with you? Wakini kiareka nawe. Wabere ni mushara reda na ni sira aragucirira. This is a crazy thing. Yes. Gotira handå ngä ngä gwä må no tiga ngirimiti-inĩ. Haya ndagĩtarĩ nĩ kĩara gwĩka nĩ macindano gũgũthĩnja kana gũkũhe chemicals cigakũraga atarĩ ta date. Nĩkĩ mwarimũ aragwĩka arakũhe ma information mangĩtũma ũtuthũke tondũ mwarimũ wetagwo Wanjiru abundithirie ũhoro wa mboco atĩ kwĩ monocotyledon na dicotyledon iria ciandeithia ona titarĩra monocotyledon ona kũ Mrs. Wanjiru no kĩhũra ndirĩ ndateithio nĩ monocotyledon ona dicotyledon. All these people came to make us more mad. You got a boss. Boss ni kimureka nake. Ni gukumwo instructions, memos. Mutirahere ha biru. Mutire wega twikaga guku kameme. Boss sure there. Toxic. Life becomes toxic. Waino kamucie muthuri na thira nawe kana mutumia na thira nawe nutigire mutumia okwaragia gyo kadararia muthuri uma mwega ngidararia ningaga ki aga boxer arathite nayo ira tioka nayo no ne arathite nayo dinoneka. It's missing in action kogo ne replacement was done with the speed. Replacement ya area missing koria aume yeko a very fast replacement na kia kinyari go ne kuruta akite niure na ndekira arume ora mundu eka kareta date if you find yourself in such a scenario. Aduri matwe marangi au mana papa gozo kana buru ona cia raire kana pink no keki na ya mukuru hiyo arari gwake kana nayo ihehu kana ya mukuru hiyo arari gwake yari ndu wa shape igakorwa ni more sagging ararabucia rĩu kuma hau kana wiki ĩmwe gũtiraranirio rĩu cira ũgathiĩ gĩcagi ta imagine mwĩ gĩcagi morio nĩ athuri atĩ ũrorire nĩkĩ gwatũmwo athuri ya Eribo aeronda kĩgomo rĩu mathiĩ kũgĩra mũtumia akĩnyua iratũ magĩra mũtumia sweet master atĩ nĩorĩte magĩkinya kwa kĩnyua iratũ agĩthĩna kũgua stage market marumanĩra hau matini wa material kama wa mĩgwi makinya mero atĩ cira ũrĩa wĩ haha thuri nĩ atĩ sweet master mũthenya wa weekend nĩ ainũkire na nguo ya mũndũ wa nja ĩthĩinĩ wa ciake rĩu athuri mamba kũrorana thai athuri kĩgo cia kũga no handũ ingĩtua mata ndũ matua mata gũkũ mũndũ atua mata ithe wa mũtumia rĩ akauga ta ikĩria mbũri icio mahuti nĩ kũrĩra rĩu mũtikagwo mũrĩe o mũtumia kirĩte ndarĩga nĩkĩekirwo nĩ augua nĩ nguo ĩyo ainũkĩtwo nayo and ararira sometimes I don't even know why ladies cry. Sometimes I don't understand. You know, why ladies cry? You know, when men are crying, they mean it. Yes. But why ladies? Sometimes ladies cries for nothing. No. How do you come up with this thing? It's not mine. What is worse? What is worse? What is worse? Thitango ya ũngĩte na ya mũndũ ũngĩ na ũngĩte ũtarĩ onayo mwĩrĩ. What is worse?
Both may not be good, but sometimes you become devil's advocate. Yes. You go to less a demon. Yes. Unaona dhini wako kama hizi siri kuni na nini. Okay, then. Ewa unoginya hingiro rugano na matatu-ini murahijackirwo murarutwo ciothe haria iraitirwo mwatigwo ni andu acio githaka mutito arari mundu aria kiragira ihaku athuri makiuga thai mutumia icoka riu ta imagine wijira na mirigo gicoka no kariha nginya iria iguru ati wacoka tondu thurari ni amenyeka yonekanite na njireta maundu argument magime mucii ni petty, very petty, very petty. Yes. Maundu mangina mangiteanirio nginya ni igoti kwirira ucio ni wana nduri na nduranyita na muhurwo nyahunyo nonsense makiri makiuga ni waga loka stadai yes. Loka stadai nduri na ndoranyi nduri na kigugama. Now this is what is making men die, women die, killings in the family, murders, femicides, suicides. Yes. All these things. Yes. Because ha kwajia kuga ni gwagikinya haha Kenya jia gucoka. Na ni gwajia gucoka riu. Na kwajia gucoka ni gucoka. Regwire muiga ihinde moina akiuga ni agwicokera. Although kuregwa gare cokera ndianyitire. Ni ari njuria. No gwicokera is a good word. Yes. Ni gwicoka ni ucoke. Coka. Yeah. Tondu nginya hia hau gwakinya ni gucoka. Sometimes ndakwira no nginya tutuike devil's advocate. Yes. Ni undu muru muno uyu no nginya ndure naguo. Gwikatia. Taru ni haha twina weri. Yes. Ni ndikindu itari mwiri wakwa. Ni ndatonyirio ha ni ndagitari agakani. Ndagitari witako Kimanua JDD athire ku. Mando arahana ndokitaka tituri macira mao rego kiona kaheke gakimwe gyakwa kyagiro koro kwa Nyambura. Ni as we talk kiga kimwe gyakwa ni kiahurukirio ni mwathani na nigithikitwo kundu mathiko makio I was not allowed to attend because of stitches. I didn't attend. Kayagio. Awakianirira. Ni mundu kwira kaundu gake. Mundu kwira kaundu gake. Na nikiuga ngikuredia ndago njira maundu maingi tondu haguthinjwo ndwa CS na ndwa CS matinda kuguthukirwo matinda kuguthukirwo ka kunegenio na ndacerwo ndukanegenia ndwa CS tutinda kumakio no utumuke tutinda gucambio na stress ndu guthinjwo tutingigerera maundu mangi andu mageragira ni ukuhuruka riu ni ndwa CS uri tondu nyame yo ni yakirutirwo ne githikwo ri what do you want me to do now? I have to live that way. You have to live that way. I have people maragirwo kuguru. Yes. You have to live that way. Right. He muthuri ratureheire matumbe haha. Na kuguru Francis. Na rokira thuite na miti. Agirirwe urage. Kaneke atia. We have now to start understanding ni ginya twanjie gwitikira maundu mangi ni mekekire. Kengo hekarukano kakwa kanini. Hindi mweri. Ni ndathite gucera kundu na gukwa Atlanta Georgia koguo reke njuge we America na ndagikaragana koguo ri ndikiro ku mehango-ini ndari o mundu munini ndahoire baki ngioya mundu baki Okay, mekunya. Yakunyire. Ndakira mwana ke. Ndotiraraga. Ke haya mundu baki. Damo haya baki yake ri. Ndaheire. Agetua ndari. Cio ni mundu mukare. Na githondeka ndari. No ni ndamenya ni yari tondu ngukio tondu njui ni yari. Ni yari baki. No ni ndari. Na iniore kio ibakiri riri igua gekinunga nginya ikwa ni iba ego baki kwira no tuligainie koi baki ya toga uri mundu cio necokire kijambia muno agithia kira kandu no cio nahoyaga baki na ndatoikire neha muno no kuri andu ega muno na nigukuhe horo wa mother of voice mutumia omwe aria mandwarite kuwitwa Mrs Mwangi muthuri aketagwo CP Mwangi na ndire ndamera maundu maya no to ni aciari akwa ri na ni maitu ri ni hindi ya kumbora uru wakwa ati horo cio mwigwitite ari kigenyo no hindi yo ndamurie ki ari kigenyo ni ngumbora uru wakwa ri ari akori no mauga we muthuri twere Mr CP Mwangi na maitu Miss Mwangi ari former director KTD muthuri ucio na ikaino muno
no andwarite na ku rira maito aiguire ati ndirahurwo nene o mandwarite ku ndikamona kaori oririe atumia acio atiriri tondu murenda geke atia na ni mwana kene ni mundurume murenda gaka ahoya nije kore ko ahoire ri ni araire hejie heba kijie giona ritari mbere mothers how they protect their boys they becomes devil's advocate noni akava no horo githira the mother have come in no horo tu kasana ndahoete bakio noni ndahoete but a mother came in stand with you akigura ndinyuaga na onda huthagira no ri urake ore mwene kuhoyo bakiangania atwikite excited kare hethi na muno na agikirigwo tondu koroni amenyire no uramuhoya ri niyo ngiahoete mbe ninge bake ne kindo gya koima mundu zima hiyo kitu reke kahorio turacokereria hambake na hena kiugo turathomerwo kiuma kia Elija bake ni kitu ya kunyima mtu sasa ndio bake ranu ga bũrũri ũyũ go ahead arenda bake kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Kwanza siku hizi naona wengi wanatembea na mandege na mabarabara zimeharibika. Tafadhali mkuwe na huruma. Ciana citũ imenyererwo itige gwĩkwo abduction tondu abduction nĩ iratũma ciana citũ ciũre na aciari marĩ na ruo rũingĩ mũno. Gũkaiywo mbũri, gũkaiywo ng'ombe, gũkaiywo ngũkũ, gũgacoka gũgatuĩka nginya rĩu nĩ ikuũ. Ndokĩte ground gũthikĩrĩria andũ a nduthi ũrĩa mangĩenda, ũrĩa matangĩenda, ũrĩa mangĩhota na ũndũ ũrĩa wene maĩkorwo makĩenda. Na tunasema hiyo tabia ikome kama wanawake, na tunasema hatutaki. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. President Ruto gwĩthema kwarĩrĩria mĩhĩnga ya mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ SHA na ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya nĩ ciehereirie kũrĩa Bahati Naikuru na irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. President William Ruto nĩ ethemete kwarĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA o rĩrĩ a Kenya arĩa mamathaga maũtungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe mathiĩte na mbere gũtangĩka thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kuma thibitarĩ icio ciarũgamia ũhũthĩri wa mũtaratara ũcio wa SHA. Ithenya-inĩ rĩu President Ruto akĩaria kaunti-inĩ ya Kwale ũmũthĩ ahithũrĩtie atĩ athiĩte na mbere kũgathĩrĩria mũtaratara ũcio na ningĩ gũthing'ĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia naguo. Tumesema kazi ya kila mwananchi ni kujisajili. Wewe kama mwananchi ujiandikishe, useme mimi ni mama fulani, ndio sisi kama serikali tuweze kukubangia mambo yenu ya afya. Wewe unanisikia mtu wa Kwale? Sasa wewe umekataa kujisajili. Kesho ukikuwa mgonjwa hatuna mambo yako na hata kupangia. Usingoje mpaka uwe mgonjwa ndio uende kujisajili. Jisajili sasa. Ni mnanielewa? Jiandikishe na kujisajili ni bure. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩ atũgĩrĩtie mũbango wa thirikari yake wa kũmatha mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Nimekuwa Ulaya, nimekuwa Ujerumani, nimekuwa Ufaransa, nimekuwa UAE. Tumeweka mikataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi katika nchi hizo. Kwa miaka miwili vijana 1270 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya. Nyinyi vijana mjipange na mjumbe wenu, tutawapangia vile mnaweza kwenda kufanya kazi Ujerumani. Ama nyinyi mnatakaje? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ama ni aje watu wa Kwale? Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa mandĩkirwo wĩra kũhĩtũkĩra mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa UHC kuma kaunti-inĩ cia Laikipia, Naikuru, Gwata, Nyandarua nĩ marũrũnganĩte marĩ kũrĩa Naikuru magĩteta nĩ kwaga kwamũkĩra mĩcara yao. Maabitha acio makoretwo mũgomo-inĩ kwa ihinda na rĩu marakinyĩrĩria atĩ thirikari ĩmatũngie ngirimiti cia gũtũra na kwaga ũguo makehĩta kwaga kũhũndũka mawĩra-inĩ macio. We want to urge the government to pay salary zetu with our gratuities.
because we have been working for 5 years now without gratuity. We need to be paid our gratuity and be confirmed to work immediately. Muuguzi amechoka. Hiyo ndo kenye tunaambia serikali. Muuguzi amechoka. Can you imagine saizi tuko hapa kwa street. Ukikuja kwa government, huyu ukikuja hapa kwa county anakuambia mimi si employer wako. Sasa mambo ya Kenya Kwanza, so tunaomba dhali mseme UHC hali wenye wana offer hizo services za UHC hamwaangalii. So tunaomba tafadhali Ruto na the other governors na wenye wako supposed to employ for permanent and pensionable, tafadhali watusikilize. Tugitigana na icio ni ati uhagoku wa ugitiri mwena wa Amos wadi-ini ya Kavatini kuria Bahati county-ini ya Naikuru ni utigite aikari mwena uyu na haho thutha wa mwana wa kahi wa miaka 2 na nuthu oro hamwe na muiritu wa kirathi gia form 4 kunyitwo kia hinya ni andu matari marakurikana. Aikari mwena uyu marauga ati wongerereku wa njohi cia ibango na dawa cia kurebia ni mamwe ma maundu maria maracungiriria uhagoku wa ugitiri. Wajeri wa Kariuki ari na ici. Esteri Wairimu we wa mwana wa kahi wa miaka 2 na nuthu na karia kahamirwo kiumia kihituku akiuga uhagoku wa ugitiri mwena uyu uramatigana haho nene kuona ciana ciao ire hatikaine. Mwanake wakwa mwana wake ni anyitirwo ni mundu na anyitirwo guku kwa Amothi ona riu thibitari medical. Mwana wa kahi ena miaka 2 twika thigari-ini ciahurirwo thimu na magiuka na tugithi tukionio haria mwana ucio anyitagirwo na uria wamuhonokirie ni mutumia wa itura riri yakwa Amothi na ni kuhituka hituka yakigwa mwana akirira ndamenyekire tondu ona uria wamuonire ndahotire kuona uthio wake ni ehithire. Joyce Wanjiru nyina wa muiritu uria wanyitirwo kia hinya akiuga undu uyu ni umatigite na hau kuona ciana ciao cigithie mathukuru no muhaka maumagarie. Amutumite nyeni ndamutuma nyeni iria ngando acio ni mamumite thutha niguo mamuoire makimuingiria barabara ina hau na makimwika maundu moru. Okire akiguaga ngina agikinya nyumba riria okire kianjiriria kugiriria ithuothe kuu tukiriraga no tukiona riu hau hatire na anja tukimuoya tukimutwara thibitari. Riu aikari mwena makiuria honge cia ugitiri kugacirithia ugitiri mwena uyu niguo kuhukia ciiko cia urathoni. Tondu ugitiri ni unyihite muno, ciana ino itwarirwo mathukuru, urebi wa macohi na mabangi macio ni maingihite muno. Guturoria thirikari etuteithie tumenye tukwibanga atia. Tai mwana ucio raninyitirwo ni mwana wa miaka 2 na nuthu. Mwana ucio no wa hakahi ucio ngiaka miaka 18 akiri form 4. No nona nginya atumia ri megwika atia. Hanite Sodom. Kuma mwena wa Amosi Kabatini gicigo bunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Kameme FM titaguo Wanjeri wa Kariuki. Gatho cia mwanya wa Njeri. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto herekeirie kambeini cia kuhurira ndebe thirikari ya urumwe kaunti-ini ya Kwale umothe. Ruto arauha muingi witikire kunyita baru mubango wa kurimira urumwe na ningi kuhukia ukabira. Arauga ni hariirie kunyitanira na atongoria aria mang'ethanagira nake hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 itanya-ini ria kuhukia moroto ucio. Nake kana ria kuhingia moroto ucio. President Ruto aronekana ari na itanya ria gukuruhania Odinga thirikari-ini ya Kenya Kwanza thutha wake kuhotwo githurano-ini kia AUC. Ile mimi nawauliza na mimi na warai ni kwamba mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja. Ndio tuendeshe Kenya pamoja. Kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tukiungana kuna makosa. Munasema tuungane ama tutengane? Tufanye kazi pamoja ama tufanye kwa pipande? Pamoja. Na watongoria ikiro itiganite mwena ucio wa Kwale ni manyitite baru mubango ucio makiuga ati ni maratanya ukuria gutherema thutha wa miaka karundo ya kung'ethanira na thirikari itiganite. Mnataka fitina ama Ruto? Mnataka peni mbili na porojo au Ruto? Mnataka ukabila au Ruto? Tunavimezea mate vile vya wenzetu tukiviona kwa mbali kule kaunti zingine. Alafu kuja mtu anaitwa naibu wa rais wakati huo anataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila.
Sasa hivi serikali ya broad based inakwenda kuundwa, na sisi wa Kwale tunasema tumo ndani zaidi. Na kuna watu ambao wana fikra ya kwamba hii Kenya ni yao peke yao. Hata sisi wa Duruma, wa Digo, wa Kamba, wa huku tuko ndani ya serikali hii. Na wale ambao wanataka kutuletea siasa za ukabila, tunaambia washindwe, walegee na waangamie kabisa. Thutha wa ndagika 50 ni ukwamukira mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaini ya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano. Mweri uyu wa wendo Farm Limited turakunegereria broti ciana ready title deeds. Project citu ni kuota acre plots kuria Ruiru Villas, Thika Super Highway exit 13 na thogora mubashirire wa 7.95 million. Broti citu ciothe ciana thitima, mai na marĩhi ma up to 36 months. Tucerere open week itu mweri 24th February oginyagia 1st March mugunda-inĩ witu wa Ruiru Villas kuria tukaneana title deeds cia aria magurite. Gugakorwo na thegi na andu a sector ya miako gukuhe free advice na oroho ni kumenyithia project iringi twĩ nacio Tarafiki Gardens, Korea Joska, Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home. Kũhũra makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0716708086. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Oh yes! Athondeki njorua na endia ngũthi a indo cia mbao thĩinĩ wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific rĩu nĩ makũreheire design njerũ cia sofa sets, dining tables, TV stands, dressing mirrors, itanda na indo ingĩ nyingĩ na thogora mũrũmbũiye pio. Nayo tonya rũhonge hakuhĩ na rwa Modern Furniture Pacific ũchomoke na kĩndũ thitoko njerũ ĩtanathira rũido twĩ bypass thutha wa Clayworks Agripark West Business Center yĩrĩtũrĩrwo rĩ Nyeri Nairobi Highway na Ikuru tũrĩ section 58 na tũhingũraga kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ na Sunday nĩ kwanjia thaa 5 nginyagia thinacara. Thimũ nĩ 0748486829 kana 0716335555. Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ no kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Bureki yo nĩ thire. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩcanjamũka na nĩ mageca na mũthĩ nĩ mageca. Ũngĩigua Mwangi wa Paris harĩa Mirema, Paris harĩa Mirema ona kenera nĩ mageca. Twĩna mbeca 50,000 ngiri na 100,000 kũrĩ andũ atatũ. We ũrenda tũkũrĩhĩre biru na kũhũra star 770 star 770 star 770 hash star 770 hash nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩkĩra mbeca ciaku na maũndũ magakorwo me very good. Tũkũrĩha biru ĩngĩ nayo nĩgetha tũ climax na tũracoka hau ha baki twĩ kũrĩa USA reke tuge twĩ Fiatuka na Weetabix Reloaded. Wĩgĩre na breakfast njega na Weetabix no korwo na mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, shopping vouchers, airtime kana grand prize ya ciringi 100,000. Ũrabatara kũgũra Weetabix ya 37 grams na nĩ ciringi 30 tu. Ũtũme kodi ĩrĩa gũkora thĩinĩ wa bagiti kũrĩ star 459 star 8 hash ũgĩtũmĩra raini ya Safaricom kana ũtũme kũrĩ 30012 ũgĩtũmĩra raini ya Airtel na no ũkorwo wĩ ũmwe wa ahotani 500 a o mũthenya kana mũhotani ũmwe wa ciringi 100,000. Gũra Weetabix ya 37 grams ũmũthĩ kuma kiosk kana supermarket hakuhĩ nawe. Fiatuka na Weetabix, sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Kameme Anko yangu nĩ kũrĩa ũrarĩa na nĩguo ngwethete nĩkĩo taroya thimũ. Jackie ya thimũ njoke njĩke atĩa? Ũke twanjie tũbange. Rupas makĩrehwo magũgĩbanga. Ũragĩtwo nĩ mũkũrũ. We ũrona nĩ no rĩrĩ nĩkĩo ũrarĩa. Nĩ ndiokire gũkũ ndaheo madrum stick ida chamama. Ndaigua nĩ mehingĩte. Reke hingei katũria nginya ciake. Tũkĩambe tũrĩa nĩtũkũmũkora. Sawa sawa ndũgĩkore thĩ. We baga sorry baga igĩrĩ.
we muhuri wa biashara wa Nairobi CBD na matora maria marigicĩirie gatano gaka ukoshemanie na team Shanjamoka imwe kwa imwe kuma Satima House Koja tukiruguria Cascade Kitchen kameme kayoka moyo kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 leo ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umothe wehotanire. Right. KCB Bank for people for better. Yes, urahora star 770 hash star 770 hash thini wa lipa toka kurehera biru yo yaku nayo kana ni ya nyumba ni ya shule ni ya dawa maodo magakorwo me very good and very nice ati ni lipa iyo bili yako haraka hora star 770 hash thura box yemwe hau ithando kuri mwere na besa kumania girigana rimwe na jackpot ya 1 million Kenya shillings. Mudo gwitwo T Master. Yes baby T. Okay, tukiri kuria mwena wa Koja muthenya wa Friday. Yes, this Friday tugakorwo twi haria Koja tukiruguria mukawa mweru wa Cascade. Gacuru karia tekaranyuo kou. Chai, pizza, nyama, madathi na Koja ni ha ngari cia Satima cia guthi gwitu na turaga irugamaga. Na mwana ukienda he ciari muru ikuagira hau 115. Leo tondu wega umana muzi. Makamenya bebe yao ne atoborire Nairobi. Maheaga irio mageciria ni kwa murume wakwa. Ona makuonera live. Nyumba je gaze-ini wando Omega Mabati ni mavati mathondeketwo na kinyi mavati matungu wega ma gauge 28 na gauge 30 ivati ona vudia rangite retige mondoka. Omega Mabati maheaga nyumba yaku ugemu andu makoranagia kuria ni kwao. Omega Mabati ni mahitukie ni kebs maticenjagia rangi na twina muthemba wa Omega Versatile, Omega Roman Tile, Omega Box Profile na marangi mwanya unique colors. Wagora ni tugutwaragira county ciothe vururini. Tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza thimone 0715334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory Official. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi moja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza star 858 hash ya self service ama tupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Shiro tika konege na mami. Shiro. Eunice Shiro. Araiga seriously. Tunajua Omega Mabati. Mama hatuletangi bila kiati jujui babe. Tunakuletenga tu kukukumbusha. Tunakukumbusha kukuweka na rada. Tunakukumbusha petans, tunakukumbusha lipa, tukulipie bill, tunakukumbusha jetagwa wake uba. Jetagwa T Master. Na tafara ne ya magesha. Yes. Tuena the goat. Tunakukumbusha tu anaitwa Dr. Bishop JJ na tunakupenda fan wetu. Juu mtu ni wa Kiriganero. Gatutura akasema. Tatigana ina biri turekie magesha ni ngakome. Ndugakome tugeterire twigangare no igwa ndore me matharau. Horera. Twi haria habaki. Muthikafu nitumire. Kamau. Naturegeire hawe.
Taturirikanie recap haria turi. Na githe tukirirwo twakinya muico twajia gucoka na thutha. Riu ni gucoka. Twi Atlanta. Niho turi. Na mutumio ni oka very hard. Na gutetera boy child. No ne kwage na umburi. Ucio umo kumbura uru wakwa. Yes. But in the real sense ri. Yes. Ngoda ukurehera bica ya how mothers protect to hate wao but they fight their husbands. No mne ndo mwemekete. Eri. Nego protect. Eri mwana kena ithe mehetie mehia mamwe. Sorry. Right. We have notes. DJ Jeff. We have the notes. Mothers. Protect ka tuhito wao. Ma protect ka tuhito wao. Makahura athuri yao. No andå aya erä nä ake å yå nä my son no my husband na mehetie mehia mamwe mabake Gai ketovie koreu må rio akauma na hau nja akakunya mbaki ya mwarä wene nyina akamå protect na hende ona nä ahiranire ihu na nyina akamå protect mona ndarä eka å guo nä kä rä u tiria må ciä å yå kimethirimo ya guku nginya atumia itura maga ku defend ni ndirakora cio wani defend ti mami brand no ni mami ki uturo she's a mother right na ugacoka guku mucii no igwa ni wa protect ki hege yaku muthuri nake agakunya ukoha mirigo ukora ne mehitie mehia mamwe no uyu to ni uciarite ri ti ngoma uyu wene ni ngoma agatuirwo na marakara ngomea nä rarä rä akome iki ndi kwa ndoro wako atä ndathire na ciana kä tigamo maraya å cio ngä må tigana maraya make no ä na imwana igä ra ihana thenge ngunyibake na igakå ra bio no wora nacio atä wacoka gä cagi igeka bituko gä cagi kä u na muorire wa ithe tondå ithe nä akunyä te mbake ä mwana no kå no nä å rå inä å guo ona yakä gucä tie nyingä anyitwo kanini ta coco wa ndirangu coco wa ndirangu oi ndagä itheke coco wa ndirangu mawoima I watch her always coco mwega muno ndirangu amenya nä coco itå ithuothe rä u rä ekanyårå mira kau tu ukaigua atä nä wora and look at the confusion in life andå mangäga he kä å ndå kiugo ndandä kä ro haha nä aporoi itangĩhota gũthoma tondũ nĩ kĩna ũitariani nĩ kiugo rigo anjĩra atĩ he kĩndũ gĩtagwo minimize non curata lex is a law term atĩ ũguo nĩ kuga atĩ the law has no solution for small matters, just for big matters na ndä tå ingä na ndä rakena nä marathamba na ithuä wega nä maraingä rire rä u kå menya we live in disorder, we accept it, we'll never fight again for small matters. gä kå yå kiugaga atä rä ĩimbagio nä gä tä nä ndiä kana sweet master nä we nä ndå nä ndore ũikaire ũguo ũikarĩte gĩtĩ-inĩ Rogers nĩ akwĩrire guka kä rumba atĩ ndore ĩimbagio nĩ gĩtĩ ũguo ĩraimbio nĩ gĩtĩ atĩa tondũ ũikaire thĩ wacoka warekia vibration ya gĩtĩ rĩ na hinya ũrĩa woka rĩ ciatũngana scientifically gĩtĩ gĩtuĩke karisonĩta na cio nyama cia mwĩrĩ rĩ nĩ gũkongerera vibe ĩno nĩ risonĩta rĩu hakaga murumo no kũ mũndũ ũcio nĩ ekũrũgamĩte no ndeto mũngĩigua gũkũ muge he mũndũ wa mũthondeka na mũtiũĩ nũ nakoigua tũngĩigua tondũ rĩu nona karumu gakoretwo ihũrĩte kena arũme acio ana na mbĩmbĩ igĩrĩ no kũigua na tũtimenye nũ no kũrora ũguo tu na ndeto ici itiganwo nacio na igathira because you're not sure nĩ ciathira the small matter rĩrĩa andũ moya kaũndũ kauma kanini kangĩamũgia o ndagĩka igĩrĩ kũhingũrwo ndirisha gũthire moya kaũndũ pete kainenehio
kuma mwisho na mwisho wa thi east to west mucie karutie bedroom nginya riko joku na kioro you are just digging your own graves ni irimo renjera piu. Let me tell you, and I do tell this brother of mine, na nginya Reverend Sir James, ni nikoragwo ndiri niguririkana mundu mwana ndikugweta ritwa riake wende wari mutindike muno ni bururi wake ni undu ni anyitwo na muhiki wa bici ya thirikari. We can resonate. Wa muno munyite muthamaki wa thi we mundu we muheku gitio nginya ndekeno muno mundu munene muno komanda tondu mundu ragia bururi ucio metako Potters tawecirie anyitirwo na muhiki ucio muhiki ni tumwetagwo Monica wa bici tho ciake ikihuthira muiritu ucio Monica aubore uru wake na rä mbå rä ra rä nä tae mahoyagwo mbakä ati ndakiuga nä ahoirwo na nginya ndanakä heana ndeto ikiuma na nja ikinyitwo nä thå cia må thuri å cio igätwarwo Senate igä ro motion of impeachment nä å ndå atä nä å ndå må ru må no bå rå ri-inä å cio må thamaki gwä kä ra å ndå ta å cio wabici ya thirikari na må irä tu na rauga biå mbakä nä nguthe makeho nawe makearia gukinya tati ni urutu to ni urutu yakanwa to ya irio nginya magego-ini no mutiro magego mukio na ukire to party cost back to tigaru wa na makimurituheria can I tell you something mutumia wa mundu ucio akiyumiria akira andu acio atiriri akuru ko mehirio ti bururi wa heteirio ti mbunge yahĩtĩirio ti seneta yahĩtĩirio tondu muthuri ucio athuritwo guku muhitwo ria hetire wa presidency na bururi no hari nie ni infidelity ni muthuri wakwa muhitwo hari nie ni wa infidelity koguo korwo ni ari na mutumia onge na kimuyamba kiri nini yahĩtĩirie infidelity is to me direct nini ni njagirwo kumujaji nie tondu mwena wa ndo maria kire ni njekaga nake ndekaga na bururi ndekaga na senate ndekaga na bunge so who are you who are you guys to impeach the guy? No, guess okire kwaria ndeto icio. They shut their mouths. Who are you to grill the guy? A woman came to dilute something that people wanted to cook to be so much. Tarwe mutumia mbere kuonanwo nake kimwiri na nigujiraga ndoni. I hate these people who capitalize on sex and sex and sex. Agakiru benao, sweet master we nao, agabisho muthembe nao, JJ we nao, agaure mbe nao, ru akiru na tigiri ona ru benao, na JJ ru mena ajiro asege. Ona ri no man tirajiro asege mena sister ke rokoraya. Ona no man tigana so mena Elizu wa Germany ona mera waire Jackie asa materma oratare nikikiu na ninde tokuru muno umenya ngayarikia kuba mundu amubire a sexual being. He treated a man a sexual being na rira tuje kuba wake ria mubire mutumia akimera bas thei muihurie thi sex started there. Can we keep on discussing issue goroguo? No. Ne determine life. This barbaric. Ne tu can you determine kan to torani ko kana to torani. Who is sexing who? Who sexed who? Even right now we are here, there are people who are sexing. Nothing is changing. Aga economy aga katia aga monno avorodi na dakruti de vera na kure maraigua mariuriri. Ona mageshama ya kure ando maragesha no getha fare agithi kwa mwendo oge airport yekirite earphone mukuga na muraruta fara hahe nginya mondo gace kuri mundu na kiruti uyajire thabari haha athie Ethiopia date ni maundu morimo ni maundu pete tutangitinde tukiaria na ni maundu matagirire kuheurithania andu kana mathukie mucio o wothe. Wow. Ni maundu magiru kuigino na mage gutuka discussion. But the people involved ne ma discuss ile kanero ciao ore o mare kanire tore tukinyanie ha themselves. Don't tell us. Dile dirui ni to hikanire na muthoni ni takurite no wetu basi wagicoka ngora na Tracy riu kijuriete hau twaritie na koro tutiaretie ri no ngwirenda kinya handu ngienda gucuka matatu iyo tondu life is like matatu no njuge ndathie githurai ndakinya banga-ini nyone mundu nyone city master mwana ore njigira hau ona ne muthuri ne kungua kwenda guthia Kiambu wanyona ni kundirathi na matatu-ini na ndekire murata itho tondu gucuka tonjire muthuri wathi na ku tugithie tukiaragia
Life is like that. Yes. Nothing is permanent. Yes. Nothing cannot be withdrawn. True. Everything can be withdrawn. Everything can be withdrawn. Even life can be withdrawn. That's Yes. why we die. Wow. Everything can be withdrawn. Yes. So nikioda koda sometimes mothers becomes devil's advocates. Riria ario ao mehetie ni ateithagiriria morio kuingata muka. Na konithia morio muka ni moru muno. Ni murogi. Na kamura na waikara na wa jiko ndakana njiare. Muka guo ni murogi. Noe ni aramenyerera morio na kamuingatira muka. Nowe ni eteire murume. Ni eteire murume ete ni mubani. Non kwa morio amenyereire fiu. Gime morio mwaya dota inoroka kurira mami akorio ni keningi. Tamenya kinyire thaije rucine na na gwa mutumia ona ma daima. Ona bana na tissue itago tissue muhakani. Ekwe hakina tissue woko. Lipstick. Au para lipstick. Eko ira shati. Mami ri kwekata. Kamera thie. Na keshigo kia baki. Kamera kira na we ni mundu mukai ko ijogo ya mwero omwe. Moiretu akahorera mathainiro ni amuhoreria agacoka kaigua gwake mathainiro ni ora ni mundu wa murume uguo mera ingihaga kwa muri no wakinya ni wake mera ingiha Havana, hiyo hatuwezi kubali. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo hatuwezi kubali. Wow. Mukawa murugo kama rathi horere maito. Tira jogo ya mwero omwe. Tora ko niko guturagwo. Ugacoka we ukabanga mirigo. No kajia gucambia murume gwitura. Ni obanete. Na we mera kwa murugo ni redo ige. No gwa kumwera ni uyu. Muri uguo akunya baki. Ni sawa. You are the devil's workshop. Murume guo akunya o gunyururukirwo. Kwa hana Ukraine. Uguo kwa hana Ukraine. Okorwo na indo irauma na iguru ginya na thi na miena. Kwe mwana na riana. Yeah, this is why I am trying to bring our people. Yes. Ati no ginya tuthi kwetha equilibrium point ya uturo uyu. Twitikire ati kwi maundu tugutura namo. Na mangi megutucokia thutha hanene muno. Na twetikira kumaria maremire gwikika na twakorire block. Tulimenya bara ire ya gucoka ti hinge. Yes. Tugituguthi haria kuringa rwi tuguthi na hanyu ri na haria ha njogu ya kani. Yes. Ha muciri governor ri hero iri togo turasha. Ni ruyuraga rimwe. Muno. Andu maria maumite girigiri makiringana na riri cuari. Ni gucoka mundu acoka. Macoka makagera ragaraga. Why there this too much water? Ducoke. Na ningeta kiro ginya uinuke. Asa. Onakorwo ni huragwo ri tukaboka horo wi mugima. No, let me tell you, kwena arume ingi muno marusite life yao. Nigetha approve mukadara ireja. It is true muma johini. Muma icio citagwo ciama. Yes. Sweet masane wacio. Ya gucimenya muno. Benny Rose. Mena Rwathi. Mena Rwathi. Ni maringa ya mbere. Ya gatatu Gonioka. Ya kana, ya gatano. Thuria ya igikinya imugwanja-ini ri othe gutiro rono ngewega lakini mko maikurete radrikana na majaniriri hamwe radrikana agarago yani mundu akinyire kwi mumunya ni mwega ni mundu akinyire kwi mumunya hikidu na kwi mumunya ati na ni no gore rogoteithia gwere odeithie guteithie no guteithie na kigo no endo iguaga ore mweri tarora muthuri ikaire uguo tha icio acoke ohe service ya ngari ogetha ainuke ndagatwike arairenja ni waya moyago road accident no rore arume makuaga thaa cigana na mitito ya bara na thaa kenda thaa inyanya nginya 5 how it is true na Mickey, what are they doing? One, they want to prove a point. Ni agire kwamba gwitikira he is guilty as charged. Yes. Koguo mehia mare ndari kindu athie guthondeka. Aca. Ni arare harare thayo athie hegi direct Emoyo. Wewe no ari ni charged already. Yes. Charged. Onaino kadha ikomi. Onaino kano charged. Auma kwa moma haya. No charged. Koguo kabeterere ari ukoi athie rucini atonyo igotini atwiro matwiro maria mugima. O maria ngetuireirwo. O maria ngetuireirwo rather than risk your life. You are drunk, you are driving, gari crash watiga ciana mutumi ucio gutumaga inuko kapuruvu mwega ri ni agathoma rugano eulogy mathiko makwa nyitirirwo ni njangiri ingi data yake na macicio mairu atuhenie darling the night you died
I remember how you kissed me hard. Mani, message share thimo ini neguye no hora maraya tu. Diororoka tu. We ona kore ruta gori kodongere ciara. Nitakuroguo. Dio ana au. Okaigania wakua. We ona kore kuona rori ungitura wero we kajeka. Kuguithia morori woe mirigo. Urumitwo. Asoka kumira mathiko-ini. Darling, anyitirirwo haha. Anyitirirwo no. Ija ngiri ĩngĩ. Menyithete athome. Ani, niĩ nderire Seneta ingĩmuona maũndũ-inĩ ta mau hau. Mera mũtumia Sir James autete babe ati tiru Seneta akiuga hati you are my husband and my bishop. Toka hapo kwenda kabisa. Niĩ naku. Yo twaithie magari cia cukuru. Thito pass. Kama mithia Ruto reke niĩ thikwo. Niĩ ndigangĩthikwo na mena mĩtwe mĩega. We thiĩ naku gathome. Ndũngĩni harasi nginya ngue ũcoke we thiĩ thukuru ũthomithagie ciana reke niĩ thikwo. Nĩ ndĩrathikwo tiwe ũgũka wĩka atĩa. We spoke at around 12 midnight. Yeah, and you told me you were with friends. And darling, your last word you whispered to me is, I'm coming home. And literally I know. I will never talk hapo maheni. Message ile wandikite ite ugite oguo. Si ugite gomeno hora o maraya tu. Ongerokua. Ona woka ndukahutie tutathimitwo. Atuko cina thuri kana arogamerie tha ici. Ni gucererwo tu. Igokona. Hey! Mahingio iwanja cia ndege. Hakuna kupawa wala kutua. Na nugu tukirerwo tu bona ndekindu ekite. Ate nginya magathimo na kamuthuri ko gendera githimo ni kindekire nginya tuga riu ri no tutwari mandagitari ku na cina cha kai magataka tangio mundu he muthuri urajeta he thiru aria ko kwa budi na budi cio no hingi to ete thiru aria iyo hurukagai he thiru aria ko kwa budi na ngometa reke tuthie tondu airport ni hingirwo passport ni gaje no thiana ndege reke tuthi kahora na ni mwakuo ni muoragana weno na reke ngwire you know maundu pete mata siria toro ha na lugha ya watho ni Dr. Apollo at even law does not have solution for small matters remora kama una muthi muiguane ndi muibio guoneki ati wenu wewe na shafi we nyumba muthiri waku ni we ni muriu na ni wetekirire kuhikio ni murefi ucoke uhinge nyumba umuhingiririe ndi kuingira ciana ikiuma cina rwimbo rwatuinagirwo hana itha waciko ciana itu ire ingeithagia morning dadi agado ire ndwire iro satifungo na tena menya ngano manyina wari muru maguma nake ngao na wambui aretetie gitara na murigoma teno maguma na murigo na dong don hatiro toki na Dr. Adrian ma muma na Dr. Hira mu oncologist na oba mwachuro kugo na thuri na kenyita na kenyita mwahuro katuna thuri akora ni are makinyuaga na are mari ya nyama mwauma hau ugikinya nyumba ne kuhinge mase ni ahingire wa kenyita ukageria kuhura murango kinyo kumutanyina wa kenyita ukimutana nginya ritwa eguka werereta gwa kwao ria twito etanagio na ria gukora wahikitie cyo ria twitwo kamuta wagiture ito nusu ya nyihe wagiture ukigeria kumuthaitha wa munge nginya mari to makumunani taru Rogers ndaka karito gwitaga kore watwitwo ha no nginya hakora karito kangitiga muthoni mware wa boni mware wa jetagwo mware wa boni ita imagine nginya muthuri aregetanaje mware wa boni muka wake fire una ndire kundu nyuma wake fire ndu hingurire na hindio ndungiukira nokera house girl don't dare touch that door muthuri ucio kararaja rucia gathi ona ndi mwaganu no njohi ciake anyuaga why can't you get to a point where you can discuss this without letting it get where the matters are getting suicide murder killing femicide homicide why get there disrespect why plant a tree of bitterness Rusho kwa higoro toni ukahigora igireri mukaje discussion ya tondu inyuari akireire hau Jesuja agicoka neighbor aigu muthurio ni ahigarigirie mona gutira higurirwo ri na neighbor ni singo ahigureri muthurio arareri wakiruba muhe hare wakiruba muhe ndo yarikia kuingira gutuikaine ni haheana mugudu koragwo munene biko ni choka kurutwo rita mugudu ni taito ko rimo bana taito ginyorite mengo ndeto ikaji haha ona kurari okona muonire ndiramuonire na ngania ngari-ini big issues
cigaciarwo nĩ kaũndũ kanini. Small issues. Let me tell you, I remember a man waingatire mũka nĩ kũreka kũhũra shati ya mũrũ wa nyina. Tina kũhũra na kaũrĩa kiuga nĩ ndihikĩtie na ndothe gũkũ. Agĩthiĩ. Mũtumia agĩthiĩ. Akenina mĩeri kadhaa. Ũyũ akĩhikania. Akĩhikania ũyũ mũka ũyũ akĩũra. Ũyũ ahikia thutha. Akĩũra. Yes. Akĩgĩra ũrĩa wathiĩte mbere. Ũrĩa ũkoregete kũrĩ harĩ. Worĩte wana tu nũndũ wa shati. Agĩũke positive. We nĩ okorwo nĩarwaria mũrũme na mũrũme nĩarwaria ũyũ ararĩ na kĩthutha na ndeto ĩno yothe arambũrĩ ndai mũno ĩtagwo shati. Ngomere yarehe andũ acio nĩmakinya hau na indo gũtiarĩ ARV gũtiarĩ atĩ nĩarega kũhũra shati. Gũtiarĩ no nyue capsules ume ironda ciume mahira ũthongetu. Na ndakũra horo andũ mathire na mathire othe nĩ ũndũ wa rĩtwa shati. Kwaga kũhũra shati. Na ti amũrũme kwanja nĩ amũrũ wa nyina. Why do we take these things? You know when you see me silent sometimes, I'm not a fool. Yeah. When niĩ nginya kanitha nĩ ngiraga na no ngire wiki ng'ima itarĩ ndarĩria mũndũ. Na ti kũmena, you may never see me. You know you cannot trace me. Digest. Yes, and you cannot trace me. Yes. Nobody can be able or even DCI to trace me. Matihotaga. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthitangania. No one has ever sued me successfully. Ona tũngĩaria gũtirĩ mũndũ ũhotaga. No ithu tu tũrĩ atatũ, niĩ na Putin na Trump. Only we are three. No, tũrĩ ana na Julius Malema. Na muongererie Ndĩndĩ Nyoro. Na Ndĩndĩ nĩ tũrathiĩ Ndĩndĩ nĩ number 5 nĩ Ndĩndĩ number 5. Na bemwe nĩ Putin. Yes. Trump. Julius Malema ni Bishop JJ. Ndĩndĩ. Yes. We know how to go silent. We know how mahĩtia marĩa ũngiuma namo no ũthondekere na moneke ta mangĩgĩa ho nĩ Ngai nĩ andeithagia kũgĩa na andũ mangĩtua tiguo kuuma na akorwo nĩguo. No tiwe. Tiwe wĩrũĩrĩre. Not unless I need to answer a cross-examination, then this must be in the law of court. That must be in the law of court. Yes. No ndũngĩnjĩta haha mĩtambo-inĩ ncoke wĩte mũtumia wakwa haha atĩ nĩ njorua ya kothi rĩu twĩranage na wangeci haha ngawĩrĩga kũhutia rĩ nonsense. Shenzi sana. Shenzi. Hiyo ni mambo siwezi fanya. Haha rĩu tuikare haha. Acha. Atĩ kana ngoka haha ngwĩra gwakwa tũhikanie tsenete athire. Atĩ kana ngwĩra mũndũ no I cannot. Renda kũrĩ nginya mathiko makwa matirĩ eulogy. Tondu maheni matheri. Eulogy will be all about lies. Tondu umenye maheni ri karugano kau ndakuhe kamba kidaha wete handu gatingĩandĩkwo eulogy. Gatingĩandĩkwo. Na nĩ amagũteteire. Na kanamba kĩona tũtiramenya kana nĩ aneanirwo. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga. So we will just talk about you are good na bicera igĩtwo harĩa mũthoni-inĩ ĩrĩa thaka biũ. No good iria ũrahũrĩtwo ũkĩũragwo tũtikuonio. So it is about lies. The eulogy tributes about lies. Na tukinyire harĩa nĩ ũndũ wa pettiness. Na tomata tunini muno na andũ mararemwo nĩ kuga mũndũ ũyũ wanjĩka ũru ũmũthĩ rĩ iyo nĩ anjĩkĩte wega mũno koguo no njoke thutha nyambe rĩu gũtigĩ ndore wega nyambe njoke thutha nyambe kuga atĩ ndakinya mũico rĩu nĩ nginyĩte mũico harĩa ndakinya nĩ na mami harĩa riakwa manginyĩtie harĩa famĩlĩ itũ yanginyia niĩ ndauga nĩ ndakinya mũico ciugo icio ndĩrenda andũ macitharie mũtwe kiugo gũkinya mũico mĩico nĩ ĩrĩ we delete it mĩico nĩ ĩrĩ na nĩ ngwĩrire wega na ndagũthomithia kamũrigo gaka kwĩna mũico ũyũ na kwĩna ũyũ akwa wakinya ũyũ anjia gũcoka ũyũ wakinya ũyũ coka ũyũ kaigua rĩkia haha ũgĩkuga gũkorwo gĩakinya mũthenya wa gũkua ũkinye postpone thiũrũrũka hau rĩu ndagũra ngari ĩtahwo ngũcoka nduthi-inĩ ndathi nduthi-inĩ ndaikaranga ngũrenge ngathiĩ ũguo ĩgathiĩ igatahwo ciothe ngacoka magũrũ ngaga nginya nduthi ngaga nginya bĩa ngathiĩ magũrũ ngacoka ngathiĩ ngagĩa mbia ngaka nyũmba ĩgatahwo nganyita rĩngĩ ngahoya ngakomba rĩngĩ ngaka gatagatĩ-inĩ gaka rĩ mũthenya wa gũkua ũkinye wĩna naite hatarĩ kamũthiũrũrũkĩro-inĩ rĩu mũndũ ũtindĩkĩra atĩ nĩwateire mũtumia anga nĩwahikire nĩwahikanĩrie we nĩndateirwo ndahikĩte kũngiuma na ciana ithano ndũhike kũngĩumĩra igĩrĩ ũgĩthiĩ kũngĩumĩra ithatũ ũthiĩ kũngĩumĩra tũna kairũ rĩkie gũciara ũkue thikũ ithiri ũkue kogo gũtũra ndũkue wĩ busy ndũkue ũkĩciaraga thate wĩkwa mũgĩthi niĩ ndĩndakori horo waka tũnjokege maica na thutha ngaita maithori ndamenya nĩo irĩtu wakwa ma waninu piu na ũrĩa wanjĩrire nĩ maina warĩ buru atĩ ndio nĩ wakĩru maina warĩ buru ũrĩa njikire niĩ ndikariganĩrwo
Agro ugetire ni ndemo kome na ruburu. Ndathige kwa JJ na kukiora wia kema. Gibara hicio. No wako ngethi kwa Karaiko. Ngethi kwa Karaiko. Karaiko nako. Ndio hinya wa Karaiko. Lakini ngai hicio. Ithatatu. Kiuma ugesemana na Bishop ndathite kwake akandare. Etogwa muthe. Na kiake kutha tutu. Na ni ndathite counseling. No tumia mtoto wake toni akurira. Na ndathite counseling kome. Hada haenda kikutha tuiri. Kiuma. Kithi kwa bendiga. Joya konyinira ate. Ego kwagira. Agithokia bio. Agithokia bio ndajire ego kwagira. Kiuma kaudo ena na tabia mbaya. Giocoka gicagi mami akinyitire na wacimani wari wa thukuru hau. Wari muturuka na mucembe. Wari muturuka na kikutha tutu. Chini kuire ithatu. Igithi gukinya 13 ri we ororete ite. Karia gakuru ri ne karije ukuhe irio. Riu wi mucii eterera okui. Tidoke giandu. Eterera okui. Ndio ndo magema tingekia. Niyo niki no kagore mutumia ne yorira no gugwetha. Ngoria terere ngirora mabuku no maku no ngioya tegeki. Niki vacant. Ndori murata waku ukietha tuigirire. Atugia baidi the bagoro muthoni ne kuoma. Tuigirire. Kaira tuthiururukio oguo ri. Muthenya ukinyire kaidigetie miaka igana. Handu hakuita na guita ciana ciaku. Kana kuraga mundu. Kana muite. Kana na mundu ngena guikara thi ndudu yo bagoro mundu egukua. Kana kuhingagiriria muthuri nja. Kana gukomithagio uguo na nguo wiruranetie na kuwe tikinya mugathimo. Murathimo ki. Terararire jawara ragathimo omwararagathimo mutikihingurira kiriniki ku nyumba omwarara mugathimo ti uyo acererwo agokoka mundu anyithaneti maguru ate mombe muthimo ningi twathimetwo uyo twathimo ringi ndukirutwo thakame ikaraga muci asa we maundu mane magiite andu muno na ngai ona maundu mangi na sofa kana ruo muno na magathira na ngai he muthuri we ho Bible-ini Daudi oragire muka Uria atuori Uria no we atuori na githwairi no we otu mwamwita Uria re akua re na ngai na Daudi akihikia muka re na akigea mwana ngai atengerera mituke minene muno akiuraga kana karia akiuraga kana gakua re oira na wora no expert oira wale hau na bitwicete cokiro ngoro igithira mbere ringi na kihikia mutumia ucio na no acokire ucio athiro imani ora cokire utuika muthamaki ithenya ria Daudi tutu maundu mangi ni magire kureko mathira ni mathira ange mugikira ni mundu igwe that love is gone just go you should not be hooked to someone to a point of dying or to something ubegithe ndwe kwa muci riu njiguete ni kurataho muthoni witu ndiuraga aca gutithie tu na ni ingikihurwo mbica na auctioneers ndirite Jeff ni mujethire ndora mendagia ndege ndona riu tukubanga nawe ndege helicopter ndori ugu ngaiga wina milioni igana ria magana 50 ri kana igana 50 ni ukuona kuma waniite tu magana milioni tukauga tugwetha bengi we ndwagite andu tukombero milioni tukombero na milioni chiga milioni ithatu ithate tuigire ndege tuneo tutio nawe tulituruka guku gutire auction yo nginyita ndege aca ekuntahira ku egutahira Jakora ono ndurakenda gucemani na mathina ndugitinda ndege iguru gutinda iguru ta nyoni korora wa mona magiukwa kura no kamagithio gwako iguru onya ndarwa tere Ibrahim Maina kwa ithio go auction ya thina mahitie na makunyite fiuri hurwo mbica ekio na wandike tweet ni yaku murigo no wathi na we ndio ni uthirite iria thate riu na nditiko kana ndumarira niki waikara na ngari mwaka yatahwo ndurutithe ni mathabu kora kobraka ngari muthenya ri urakirikitie ngari ndithie tu mucucu arikarite iko wi renti na no wataho ndutare kora renti ka nyumba yo ringi ni angiri na ite kana igana mweri ikoro amikara mwaka ri ndithie tu you should not die and you should not fear anything ate ni wafutwo wira ni nakona kora ujethere ndege to tuli huthiraga na
guthiro kwa kabagara tukagera kwa tuwe kondo tukaranda mahanda maduka iguru handa maduka iguru komageithio guo koge investor tukagira ngurwe tukageithia kururia kururia tukagira ngurwe kwa matini wa material na matingihota kumita. Why am I saying this? I'm just to show someone you can make fun of your own life. You can make just make it fun. Teta wi mathiko na ni gwaku. Ni nyonaga andũ arĩa makoragwo rũraya araingĩra kwa ngari iria ciĩtagwo GML Beast Ferrari agakomba ngari rũraya na arenda atwarithie mwaka ũmwe twĩtagwo no mwaka ũcio ũmwe nĩ mwega nĩ akenana na ikara wega no kũgĩrwo ekagĩrwo we ndũkagĩrwo kuma hau anjia gũthiĩ na raidi cia arata na hathia na Beast mbere ũgathiĩ ũkauthiĩ na nduthi cia arata thutha ũcio rĩ ũgacoka ho rĩngĩ ũgĩthiĩ kũrora kĩbandĩ rĩ ororete 70 kuma hau ri nwanjia guteithio ni aciari ni cukuru kuma hau ri tiri ucokete tiri simple ukinyirie miaka ya roja riu ni kitureka ati tutindanire tuthumburanire tenga hu nyina ng'anie no ndimuragire itho ng'anie no ndimuragire anga no njikiri atia ndaga gwiko ni ngwiyuraga akodi kuoyo wira ucio ndaga kuongerwo mucara ni ngukua. You cannot say so na ng'ano nyingi cia ndekirwo ndakinya muico riu I advise you ajia gucoka garuruka ajia gucoka he kindu ingienda Bishop uthomera thiini wa Korinitho 2 chapter number 12 verse number 6, 7 and 8. It will be very good. Hebrews chapter what? Reality it is appointed. Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9 verse number 27. It's appointed that one day a man shall die. Na ndũkĩhota gũikara totagakua ni njĩraga eribo rĩa biũ wahara mũkawa arĩ no ngĩwete gũjinaĩ wathira akĩanjĩrĩria legacy ngĩthira ambĩrĩrio hitire ngĩthira ambĩrĩrie gathogo kaireke ũguo rĩ mĩaka na itekinya tĩri ũcoke tĩri niki kingi riu ni ndigĩtinda hate kanitha ni ũrathirira ngaka ku ũngĩthira kukaha wesi na njugĩndo na hinya wa kũhunja ngũthithĩka gwathira nyambate keno gwathira nyambate gũna njĩra ngũthi kalibaribi gwathira nyambate na Mũrang'a nyingĩre njĩra ya gũtonya na Mũrang'a na kũu kũndũ gwĩtagwo Kangoco nyingũre ũngĩ kairo ũcio athire rĩ matukũ makwa mathire ha kameme kanire tũkwambatie kaimbaga kau ndingĩkinya ngĩkinyia kĩimba gĩakwa rĩ muru kũnjĩka ũru mũno ngĩkoma heho-inĩ ĩyo niĩ heho-inĩ ĩyo ca he mũthuri ũkĩraga mũthenya ũrĩa akomire ũkoma mũthenya ũrĩa akomire wĩ mũthuri ũkĩra thaa igĩrĩ ũkoma igĩrĩ cia hwainĩ mũnĩ ndakũrũgĩra kwa nĩ thaa thita ndeke ĩmwe ndĩkoma mũthenya mũthuri mũgĩkũyũ ndarĩ akoma mũthenya ũrĩa ũkĩrire ngĩciarĩrwo kaimbaga njoke thikũ gũkũ kaindĩkĩ hana atĩa makosa tigũkĩona nĩ mami arĩ mũgĩkũngĩra ndathiĩte thukuru mami ndathomete korwo athikwo kũu naniĩ thikwo kuo karĩ kĩrumi fana tũthiĩ direction ĩngĩ tũtũngana nake matu-inĩ so mũthoni wĩ kameme ũmũthĩ ũkĩtoka gũkũ kwenda kwingine kwarema kũu kũngĩthiĩ biacara ciaku wahika ũgĩe twana twĩrĩ sawa wateo ĩtĩkĩra thi kũngĩ kairũ hũrĩra ũndĩ ũguo malapu ũhenio ũhenanie kairũ henanĩtie kairũ henanĩtie ta gũikĩrio naite tu kuma hau ũgatuĩka kwega tĩri coke tĩri hau no kũigua rũmbũ rũmwe tu Jesu jikaria mũtĩ-inĩ ũigua bum nĩ tĩri wa gũthaitha ndũkũ Jesu jikaria mũtĩ-inĩ bum ũhoro ũcio nĩ wathira ĩyo ti kikĩraga bati ya ndarama gĩcigo kĩa mbere kĩahũra ithandũkũ kinyaga gũthatharama tĩri ũhoro ũcio nĩ wathira na warĩkia gũthiĩ kũu mawega wekĩtwo wekanĩte werĩtwo mariganagĩra ũguo hau and it will not be remembered. The story is gone. Newspaper mũthenya ũyũ ũngĩ headline nĩkĩ. It is not about JJ. No. I know people love me. I understand they are gathered here today watching me, listening to me. Ũhoro wakwa ũkariganĩra na wiki na gũthiĩ mũndũ ũngĩ na gĩtĩ gĩkĩ gĩkarĩra mũndũ ũngĩ. True. Nothing will stop. Asha. Even the sun does not stop. So people should now start walking back. Akoni ukinyita mwisho. Start walking back. Akoni relationship niremete. Leave it. Start walking back. Start walking back. Yes. Shoka na thutha. Rora kawega. Rora ntowega. Angĩkorwo kũu gũtingĩripĩka rĩ, kwĩna damage nene rĩ, thiĩ tigana kuo. Angĩkorwo no thuru arĩ okire itarĩ ya mũciĩ ĩtaramenyeka rĩ, no mũmĩendie
ina ingerie kindu mucie ya korona kiri huthe ku no itarorwe thambagie nyumba no icinwo nutingituria thuru ari hau atene ocira ndeigito nginya ati iyo wira ndikehera iyo igwika hau nginya jeri wakwa na nhenga muonia mitugo ya ithe iri mukire okitana ta imagine jeri wa miaka iri aiyirwo andawea ati akonio oira wa mehia maithe no morio anyitwo na mehia ta macio hatire thina orie sawa morie ai moro akodangia start walking back can you read this Ahebrania nikenda ndenda guthomera Korintho 12 wa mbere wa keri twina 4 minutes 4 minutes go very fast right wow 12:6 okay maandiko makaiga no riri ona ingĩkĩenda kwĩraha ndingĩtuĩka kĩrimũ amu nĩ ũhoro wa ma ingĩaria no nĩngũtiga kwĩraha mũndũ ndakae gũtua ũhoro wakwa ta ngirĩte ũrĩa anyonaga ndariĩ kana ngakĩra ũrĩa aiguaga ngiaria thina mbere wega ati korwo gwĩtĩĩa rĩ no ndĩtĩe no ndigaga nĩgetha rĩrĩ andũ matikona ta ndakĩria ũrĩa manyonaga hana kana ũrĩa manyonaga ngiuga so niĩ ngĩũka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ I don't come here to show people how I have walked straight no Sweet Master, I have never done so. Yes. All the time we have been with you guys, I have never shown our viewers that I have been good. No. I have walked a straight line. Yes. I am a holy man. No. Yes. No. I come here to show the problems because I'm one of those who have faced them. Yeah. I have faced them. I am facing them, and I will face them. Wow. As long as ndĩ muoyo ndaga kwĩhĩtĩria nĩ ngũhĩtĩrio nĩ mwana mwana ngĩ akũhĩtĩria ngahĩtĩrio no kamuhikia kana kowe guthi thukuru gwĩkĩke kĩũndũ ũrĩ ciria ciari maiguaga atĩ wĩtĩtwo thukuru atĩ ciana nĩ iracinire ũkerwo hau atĩ ciana thukuru acinwo nĩ ciana na ciatarwo iria cia investigator waku nĩ ũmwe ũgũciria atĩ ndũ nĩ mũndũ wĩkĩte ũru nĩ ũrĩhĩte thukuru no ũrĩa ũgũtwaraga thia tonywo nĩ ngoma cina thukuru na cina arĩa angĩ wana wa mĩaka 15 nĩ anjia cira wakuohwo we ndũrĩ mehia wehĩtie wĩ nyina but you are in trouble ũngĩka atĩa rĩu na ndecoka nda ya nyina no rĩu ũkĩmũrage ũgwĩka atĩa ninyonaga kesi cia wana muno ikorwo gwakinyĩrwo ndo ati mũirĩtu nĩ agĩa mwana rĩ twĩke atĩa rĩu na nĩ wa mwarĩ wa bishop rĩu ndĩroka thi wakwa ngĩthia ihu rĩ rĩu kanitha ũthire wa priesthood tondũ nĩ rĩakwa nĩ rĩakwa am I the pregnantizer no na gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka aca Ngai ndarĩ grandson tũmwĩtaga baba cira mũndũ handũ ta wa mũndũ ũcio nĩ mwana wa bishop wake ati bishop let's go ũrĩkũigua nĩ aremwo nĩguo just leave me andũ megũthi makĩraga maica-inĩ maku magĩcukaga ngwĩraga raibu hana matatũ kuma nginya Gĩthũrai andũ arĩa megũkorwo maikarĩire gĩtĩ kĩa matatũ ĩyo nĩ aingĩ mũno koguo nawe ũngĩgakua so many friends men women conmen good people businessmen uko igirite kila kitu ikaranite na andũ acaina athũngũ ũrũrĩte thĩ njũĩ ndemu mĩkuru irĩma ũgĩgakua live yuko igirite indo nyingĩ mũno ikiumaga ngurunga ona kanitha ũgĩgatũĩka acirikana ndahunjĩirie 1986 amwe nĩ makuire na angĩ nĩ makinyire matu-inĩ kũrĩa ndameraga gũthiago mathire nginya mbere niĩ ndamerire na no ũramerĩra arĩa ndahunjĩirie 1988 na ngĩmera gwĩ Kristo nĩ tũgathiĩ matu-inĩ amwe nĩ makinyire niĩ ndĩ o gũkũ igue look that's how life it is so Paulo akauga atĩrĩrĩ chapter number 8 chapter number 7 hau tũrĩ ndikwenda wehere tũrĩ verse number 7 the same 12 kindly na rĩrĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndana guũrĩrio marĩ nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wamo gũkĩra kwagĩra ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa ũikarage ũrĩ mũrekio wa Saitani atukũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra tathikĩrĩria atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau ndarĩ namo tarĩ toguo rĩ ũthaka waku ũmemerekia a good lady wega ũcio rĩ Ngai acokaga akawĩkĩra ka disorder nĩgetha ndũgakũnine
amen nikio Paulo arauga ati tondu hare ndakinyite na maundu maria ndaguririo tondu ni ahotete guthii nginya iguru maita mugwanja haya ni akirite revo nginya araika aria mari thi makinyite ni aguragirio maundu matakitwo ni muruto ungi ari thini wa ruto Jesu akiuga nigetha ndigetie ri ndiketogerie na nigetha undu uria oni holdire na ndu uria ndi mwega ri ndareheirwo undu hana muigua munene uthecete nyama-ini ungithi handika bisho muthe arathoma kahora ri muhari ucio ngirauga ni ndahoire Ngai anjehererie muigua ucio ni ahoire muno na coach Bishop muthe no witike gwika uguo no ngene muno I have 1 minute na hau horo wa undu ucio ni ndathaithire mwathani mahinda matatu ati aunjehererie nake uria anjirire ni atiri wega wakwa niguo ukuiganite nigukorwo uhoti wakwa uiganagira haria hari uhinyaru taigua no turi hoyagira undu no mwathani akwire no aca wega wakwa no igwe etire mwathani maita matatu jehereria muigo jehereria mundu uyu jehereria muigo jehereria wira uyu jehereria muthuri uyu Ngai jehereria mutumi uyu jehereria bosi no Ngai munene uyu arofuto jehereria Ngai akugasha nyendaga aikare hau tondu kodari ho ungiri mukuo we inegene ya mutumia waku ire gwako negenagira niro regiritie unganie mirimu amen mathane undu nyina njeri kuje kunegena niro regiritie uragwo ni ahiki agakuhe mutumia muguruki wa kanua nigetha ndukorure tondu uria ngikiria henehere Ngai ni oyo ucio niguo thina waku opposition eto hau ni Ngai agakuhe ngari agakugiria gutwara ati we wonaga ngari ukainaina na ni yaku agatume twaragwo ni ungi tondu angi kuhotithia ni ugukua angi matari maguru Ngai ni amenyire mundu angire na maguru angire muici moru muno angire murathe kareka oiru tutogwita go karo kanitha gwitu muthaka muno na ni mutumumu ndimwiraga no kuru Ngai onire kwa maitho maya no mone ungire kwa inake ngire mundu muru ma Ngai kwa mathina maingi to agire kwiciragia ati Ngai ni tikeraga we have to live na muigua ucio so rather than waigua ati Ngai ndareheria muigua rigo tengere kuonia Ngai no njuke tondu ndureheri muigua uyu reke ndirehe reke ngukore kwa utuonane niwe na iminiro ati Ngai riu ni nie riu anjira ndakwirire ujehererie maica maya ujehererie family ino reke ndiurage reke anyue dawa ngukore ni uguthie ugukua tu no hocio thire na Ngai ndagucenjia reke tuikare na miigua ino ke tuikare na mathina maya na maria utekuhotana namo reke mathi maria marenda guthire ke mathi ndukaririre mundu urenda guthie don't cry for anyone who want to go prodigal son went na ithe ndamwariirie and he came back eroreire farogo the Bible say muthuri icio atwira rorete thome kana sani ni goka what we do ona mwana ngiguruka reke athi ona kanitha mucirikenda kuma reke aume kiri ugwika ndukahinge mirango ndukahorie tawa prodigal son agicoka ndagakore kwe nduma nigetha notice kwao tuikare na muigua kai hivyo tuvumilie nigetha hinya wakwa wonekaga hau hahutharu in that weakness I manifest myself. That's my word for you today. Amen. Weakness is don't hate yourself. Start today. Tuesday. We'll start self-singling out. Self-singling out. Yeah. Self-singling out. Yes. Yeah. Wow. We'll single you out yourself. Ngai atuteithia mine ndakena no inyuĩ kuhe chance iyo ndakena nĩ rĩrĩa ritũ mawega-inĩ mothe inshallah zebu nĩ tũgwetha rwĩmbo rwĩ wow asante sana amen thank you very much muigua wow Ngai reke wĩikare hau muigua ũcio my grace is sufficient kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Kwanza siku hizi naona wengi wanatembea na mandege na mabarabara zimeharibika. Tafadhali mkuwe na huruma. Ciana citũ imenyererwo itige gwĩkwo abduction tondu abduction nĩ iratũma ciana citũ ciũre na aciari marĩ na ruo rũingĩ mũno. Gũkaiywo mbũri, gũkaiywo ng'ombe, gũkaiywo ngũkũ, gũgacoka gũgatuĩka nginya rĩu nĩ ikuũ. Ndokĩte ground gũthikĩrĩria andũ a nduthi ũrĩa mangĩenda